maombi yetu asubuhi ya leo. Naye Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia, anajibu. Asikiaye maombi yako asubuhi ya leo. Mwambie mwaminifu, sikiaye maombi yetu Bwana, jibuye kwa moyo. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi. Bwana jibuye kwa wote. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi, jibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi, jibuye kwa moyo. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi. Ombi lako asubuhi ya leo, jibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi, jibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi asubuhi ya leo Bwana, jibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, sikiaye maombi. Anasikia maombi. Nena na Mungu wako asubuhi ya leo, mwambie Bwana mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana, unasikia maombi. Mwambie Bwana kama
Turakwambararia Jehova, tugakwambararia gaturome kaririri, tukauga ni wega Ngai, ni wega mutura muoyo, ni wega Ngai ni undu wa kiroko giki, ni wega Ngai ni gutwarahura wega Jehova, ni wega Ngai ni kureka tugoro tugikinya nyumba-ini yaku, ni wega Ngai ona ni gutuhe mihumu miega Ngai. Nitwakwambararia kiroko giki kia umuthi, nidakutia muno Ngai na nidakugoca, nidauga gutiri ungi uhana tawe. Kwa hakika wewe ndiye Mungu sikiaye maombi, wewe ndiye Mungu sikiaye kilio chetu. Riria Ngai twaguthaitha ni utuiguaga, riria Ngai twakuhoya ni utuheaga Ngai. Nidagutia gaturome kaririri, nidagutia gaturome kaririri, kiroko giki kia umuthi Ngai, turugamite kigongona-ini giaku Jehova. Kiroko giki Ngai twahoya kurekerwo mehia na mawaganu maitu, uriri turathi na mbere na guguthaithaia gaturome kaririri, twahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai, tiguthinga tuthingite muno Ngai, no twahoya kuherwo mehia na mawaganu maitu niwe Ngai, twahoya gutherio ringi niwe Ngai, twahoya kwamurwo ringi niwe Ngai. Kiroko giki niguo riria tugukuhoya Ngai ri ukorwo wa kuhingia mahoya maitu, niguo riria Ngai tuguguthathaia ukorwo gigukinyirira na mutarariko mwega Ngai. May our sacrifice be accepted by you, Jesus. May our sacrifice be accepted by you, Jesus. Twahoya gutherio ni wega turume kaririri, we mwene hinya wothe Ngai, nidakwambararia kiroko giki kia umuthi, ngiuga ni wega Ngai, ngiuga ni wega ni undu wa muthenya wa umuthi, ngiuga ni wega ni undu wa kigongona giki kia Theophilus Church Githurai gia 44. Nidakwambararia Ngai, uria ndirakuhoire muthenya wa ira, ndirakwira ugiikarie Ngai, ndirakwira wathe araika aku magiikarie gaturome kaririri. Ni Ngai uria wahoyo niguo wikaga, ni wega Ngai ni guikaria kigongona giki, ni wega Ngai ni gukimenyerera gaturome kaririri, ni wega Ngai ni kuharagania mibango yothe ya daimono. Nidagutia na ndakwambararia gaturome kaririri, ti undu wa kawaida Ngai, nitauga ni wega ona kurugama Ngai. Ndirakuhoire na ndirakwira utuhotithie Ngai, ndirakuhoire na ndirakwira uhe hinya Ngai, nidagutia Ngai kiroko giki. Thank you God for your love and mercy. We have seen it upon our lives Jesus. Nimanekio turaina terere ati yupo Mungu mbinguni usikiaye kilio chetu, yupo Mungu mbinguni ujibuye maombi yetu. Nitwakwambararia Ngai kiroko giki, nitwagukumia muno Ngai kiroko giki, nituga we Ngai wikarite giti-ini giaku kia unene, we niwe mwene hinya wothe. Ona ndungata ciaku gukorwo cigikinya kigongona-ini giki, aria marikitie gukinya na aria no marethagathaga guka kigongona-ini na aria me barabara Ngai, nidagucokeria ngatho ni undu wao, ti uhoti wao Ngai, no ni uhoti waku Jehova, ti undu wa hinya wao Ngai, no ni undu wa hinya waku gaturome kaririri, ni undu wa wendo waku munene uria twendete naguo Ngai, ni undu wa hinya waku Ngai ukareka makoro magikinya kigongona-ini. Thank you Jesus. Twihaga gukwira ni wega, twihaga guguthathaia Ngai, twihaga kuga ngumo no guciro turi gucokereire. Riria turathi na bara andu magatwiririria tukauga ngumo no guciro turi gucokereire, ni undu wa riri uria utuhete Ngai, ngumo no guciro turi gucokereire gaturome kaririri. Nitwakwambararia Ngai, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu atendaye mambo makuu, yupo Mungu asikiaye kilio chako. Uraigua ukinyete mwisho kiroko giki, uraigua uritwo ni mwihoko kiroko giki, ukaga cama wa muturire, ukaga bata wa muturire,
Ukoria ndirokira ndore naku. Uroria Ngai ciuria nikio arekire ukorwo ugiukira kiroko giki. Amwe marariririe tu makorwo makuite. Amwe marariririe tu muturire wa ukorwo ugikinya muthia. No Ngai mwene hinya wothe ri. Githe Ngai ndwikirite murigo thiini wako wa kuririkana andu aya maretwo ni mwihoko. Maririkane Ngai kiroko giki. Atumia aya makinyete muthia. Atumia aya makinyete muthia Ngai kiroko giki. Mararigwo makurora nako. Mararigwo magothie ku. Ngai maririkane. Ririkana single mothers. Ngai rimwe nĩ mageragira maũndũ maritũ. No mage gũtwĩra nowe Ngai nĩ ũĩ. Maririkanage gatũrũme karĩ riri. Koragwo we provider wao Jehova. Koragwo provider wa single mothers aya Jehova. Koragwo provider wa single mothers aya Jehova. Etekerago koragwo muthuathuria o Ngai. Ugakorwo wako mamenyagĩrĩra na kũmagitagĩra Ngai. Atiriria mogwati moka na kureo. Ngai ugakorwo wakunanga mĩguĩ ya bara. Ukamarigicĩragĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. May you be their strength, Jesus. Koragwo we pillar yao Ngai. Koragwo we mwĩhoko wao gatũrũme karĩ riri. Ririkanaga atumia aya na ciana ciao. Maheage kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gatũrũme karĩ riri. Maheage financial breakthrough ni amu fedha na dhahabu ciothe nĩ ciaku Ngai. Ririkana single mothers aya. Maririkanage Ngai. Maririkanage gatũrũme karĩ riri. Maririkanage Ngai. Wĩonanagie thĩinĩ wao Ngai. Reke andũ mamenye nĩ ũtũũraga Ngai. Nĩ amu we nĩwe mwene hinya wothe. Nĩ ngwĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ririkanaga atumia aya. Ririkanaga atumia aya ndigwa. Aya matũũraga na macira igoti-inĩ Ngai. Atumia aya ndigwa matunyirwo indo ciao Ngai. Ngai ririkanaga kĩrĩro gĩkĩ kĩa atumia aya ndigwa. Ngai ririkanaga atumia aya ndigwa gatũrũme karĩ riri. Mwĩhoko wao nĩ kũrĩ we tu Ngai. Matikanakinye handũ matiganĩrie kana ũmatirike Ngai. Amwe matũũraga na kĩrĩro ũtukũ na mũthenya Ngai. Makĩũria ruo rũrũ rũgathira rĩ. Nĩ amu nĩ ngũĩ we nĩwe ũninaga ruo. Ninagĩra atumia aya ndigwa ruo. Maninagĩre ruo Ngai. Ĩtĩkagĩra gũkorwo hamwe nao Ngai. Maceragĩre Ngai. May you be their comfort, Jesus. May you be their comfort, Jesus. May you be their strength, Jehovah Jireh. Ona arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa wao Ngai twameteria hinya. Nĩ amu twĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩkĩkaga gĩgĩkakuma na thutha Ngai. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya rũciũ rwitũ. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa gĩkũhanĩka mbere witũ. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri. Ona athuri othe twamaiga moko-inĩ maku kĩroko gĩkĩ. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Single fathers arĩa mekuo Jehova. May you be their pillar, Jesus. No mage mũndũ mangĩrĩrĩra Ngai. No ndagũthaitha tu Ngai. Ingĩtĩkĩrĩka tu Ngai. Thaitha nĩ ithenya rĩao Ngai. Mateithagie Ngai. Maririkanage Ngai. Mekĩrage hinya Ngai. Ona rĩrĩa marathiĩ gũcarĩria ciana ciao kana family ciao. Mekĩrage hinya Ngai. Maririkanage gatũrũme karĩ riri. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ twauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thank you my Lord. Nĩ ndagũtĩĩa. Ngoro yakwa Mwathani
gutoria abararia abararia ngoro yakwa Mwathani ote gutoria Rurumokia ngoro yakwa Mwathani ote gutoria Busca Jehovah Eotoragio Gloria Eigehoya Gloria Nomugi Noreke Ziganere Nasugo Uteraga Modeme Kekaga Wawega Kuretikia Noreke Diganene Nashugo Oteraga Emekekaga Wawega Kuretikia Abararia Abararia Ngoro yakwa Mwathani Papa ote gutoria Rurumokia ngoro yakwa Mwathani Ngai aromekera hinya ote gutoria abararia abararia Papa yakwa Mwathani Urumuve Papa ote gutoria Rurumokia ngoro yakwa Mwathani owe tugai ote gutoria abararia ngoro yakwa Mwathani niri ihoya riakwa Ngai ote gutoria Busca Jehovah Eotoragio Gloria Ngai Eigehoya Nasugo Teraga Emekekaga Awega Likyoda Kwera Bararia Bararia Ngoro yakwa Mwathani Ngai ote gutoria abararia Papa yakwa Mwathani ui Papa ote gutoria Ngai Rurumokia Ngai Tikira hinya yakwa Mwathani ngoro cia athuri na atumia Baba ote gutoria anake na airĩtu Ngai abararia ngoro yakwa ihoya ritũ Baba ote gutoria
Mwire Ngai abararie ngoro yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Abararie ngoro yaku. Jesus. Tikira hinya mũthamaki. Tikira hinya Ngai. Abararie ngoro ciitũ Ngai wa matu. Abararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria urumokie ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria aranĩria na Ngai waku. Mwĩrekĩre hinya, rũgama ithenya kũrĩ ngoro icio cinamĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra Ngai amekĩre hinya. Nĩ kũrĩ andũ me nyũmba, nĩ kũrĩ andũ me handũ moritwo nĩ hinya. Ĩra Ngai amekĩre hinya. Ngai mũnene. Ngoro kwĩyũru Baba, twehererie mothe wa matu-inĩ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Roho waku mũtheru aikare ngoro-inĩ citũ Mwathani. Baba, tũthambĩrie ngoro citũ mothe wa matu-inĩ. Kũngĩkorwo kwĩyũru Baba, tũtherie Ngai wakwa. Kũngĩkorwo kwĩyũru ngoro-inĩ citũ, tũtherie Mwathani. Kũngĩkorwo kwĩ mathangania matagĩrĩire, tũtherie Mwathani. Kũngĩkorwo Jehova Ngai wa matu-inĩ kwĩ matũkũya, tũtherie Ngai wakwa. Twapararia ngoro citũ na kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, twapararia moko maitũ na kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, twapararia mĩhũmũ itũ na kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani. Tũkwĩre ũrĩ Ebeneza, ũrĩ Jehova Jaina. Ngoro citũ Mwathi wa matu-inĩ irothera Jehova, nĩgetha wone handũ ha gũikara. Roho Mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũthamaka ngoro-inĩ citũ. Roho Mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũthamaka meciria-inĩ maitũ. Nĩ twagũtĩĩa Baba, awa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũnene waku na ũtugi waku. Nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ wa ngoro citũ Mwathani. Baba Ngai wa matu, nĩ tũrekere mathangania na matarania matagĩrĩire marĩa tũngĩkorwo tũthanganĩtie na ngoro citũ magakũrekera magakũrakaria, tũrekere Mwathani. Tũiguĩre tha Baba, tondũ wĩ tha nyingĩ. Tũthererie ngoro citũ Mwathani, twaciambararia na kũrĩ we Mwathani. Baba Ngai wa matu, nĩ hĩndĩ ya kĩeha wanakorwo na ithuĩ, hĩndĩ ya gĩkeno wanakinyũkania na ithuĩ Mwathani. Na nĩ gĩkeno twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ Ngai wakwa gũkorwo twĩ nyũmba yaku. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ebeneza kuma ngoro-inĩ
cito awa Baba nitukwendete mwathani Baba nitwendete kirira giaku mwathani Baba nitwendete njira ciaku mwathani Baba nitwendete kurithio niwe mwathani Baba nitwendete gutongorio niwe mwathani nikio tutangitigira miserengeti itu Baba tuke tukwira nitukwendete amukira kumono amukira ngoro cito mwathani Mwaki wa nyumba Osha kwakera no ire momokaga we morangeli rangera koroya todo rangeli marutaga wato we mwaki wa nyumba nakuhoya takireno Osha kwakera no ire momokaga Kera Noire momoka Morageri Ragera Goroya Kwa Morageri Marutana Wato Osha kwakera noire momokaga kwehangera ndeke medakinya mwisho ikegedima daika ikwetera leke Nyeterage kai Todosia kwetera kama emaro kwe hangera lege ikakinyamusha ikege dimana ya ikwe Modudori waithima Wero-ine nyenjerage ku Todosia kwetera Utaga maemaro Morageri vitono Ai Marutana wato we mwaki wa nyumba takuhoya zakireno oigai Osha kwakera noire momoka mweta morageri wakoro yaku Ragera Todo rageri marutana wato mwaki wa nyumba nakuhoya zakireno
cia kwĩakĩra oire momokaga mwĩrĩ agwakĩra maũndũ mau. Ambararia wĩtĩkio waku he Ngai nĩguo Ngai Maana Jehova tunajua unaweza. Tunaweza ng'ang'ana basi Mungu hatuna nguvu. Ila Baba tunaijisha nguvu kwako. Kwako ndio kuna neema na utukufu Bwana. Tembea pamoja nasi siku ya leo. Maana Jehova tunahitaji kuona mkono wako. Maana Jehova tunajua utakuja kujenga roho za watu wenye zimeinama. Tunajua unaenda kuinua Baba watoto wa watu wenye hawana nguvu. Nguvu zao zimeisha Bwana. Tunakuomba ukaweza kujidhihirisha. Neema na utukufu itakuwa ni yako. Shuka Baba, jidhihirishe Baba. Tunajua utatufinya Jehova. Tutoshe katika njia zako asubuhi ya leo. Baba Mungu, tumekuja mbele zako. Tukijua uko na nguvu na mamlaka ya kutenda kila jambo. Siku ya leo tunajua utatujengea. Ngai witu ni ugututereva Jehova. Tutirenda gwĩtereva rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ Jehova twetereva no tũrĩthira. No Jehova twagwathiwa nyarĩrĩ ciaku. Ngai witũ we nĩwe ndereba itũ ĩ bata. Ngai witũ na mwathi witũ nĩ twakwambararia. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ mũigua-tha. Wega tũrũme ka Ngai ũtanogaga nĩ gwĩtwo. Tereba ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kiugo gĩothe kĩrĩario thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Kĩario kiumanĩte na kũrĩ we Ngai witũ. Nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Tereba nĩme citũ Ngai. Tondũ nowe ũngĩhota gũciaka Jehova. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ũrogocio na ũroheogoci gatũrũmeka Ngai. Tũrahoya gũtwarithio nĩwe. Rũgendo rũrũ ti rũhũthũ Jehova. Hĩndĩ Ngai witũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota Ngai. Nyosha Jehova. Nguvu na
walisifu jina la Baba yetu Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone. walisifu jina lako katika maisha yetu Bwana. We love you, Jesus. We worship you, Lord. We give you the glory and all the honor, Jehovah. Thank you because of this great day. We commit it into your hand, O Jehovah, Lord. Have your way. Tamalaki. Nena ni kwa sababu unastahili. Tunakuabudu asubuhi ya leo ni kwa sababu ya Jumapili ya leo. Ishine idhashiko. Woko ni guoko wako. Oyo ni hinya wako. Maya ni mawiko mako. Oyo ni utugi wako Ngai. Ishine idhashiko Ngai. Na ni unene wako. Nitoanyiha. Twithini wa Theophilus Church itora ria Githurai 44. Ndakunengera mathabahu maya na kigongona giki gita thakame ya Jesu Kristo githerithia kona ciothe ndaita thakame ya Jesu Kristo kanitha-ini thiini wa mathabahu compound-ini ya kigongona nja ya kigongona ndaita thakame ya Jesu Kristo ndatherithia kigongona giki thamakira kigongona giki Ngai kiria giothe kiri thiini ite ciothe ci thiini wa kanitha mashini ciothe ndaciarĩria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru arĩ othe twĩnao kanitha-inĩ oro hamwe nani twagũthaithwo tũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Hinya waku nĩ ũthamake, kiugo gĩaku nĩ gĩthamake. Ndahoya ũhoti waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Hinya waku, ũhoti waku gũkorwo ho gwaku korwo thamaka. Cenjia rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndetia rĩera riumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ hinya. Eheria ũmũndũ, eheria meciria ma ũmũndũ, eheria ciugo cia ũmũndũ, eheria rwĩmbo rwa ũmũndũ, eheria kiugo kĩa ũmũndũ, eheria mathaithana ma ũmũndũ. Cenjia nĩmĩ citũ, cenjia meciria maitũ, cenjia ngoro citũ, garũra nĩ tondũ wĩ Ngai, cenjia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wĩbatarĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwene mĩena na yothe umaga hũho thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndeganĩte na magongona mothe marutĩtwo tukũ wa ũmũthĩ na maraire makĩrutwo, marokire kũrutwo rũcinĩ nĩgetha igongona rĩrĩa rĩkũrutwo thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44 rĩtigakinyanĩre. Nĩ ndamathatia, nĩ ndamaharagania, nĩ ndamahurunja. Magongona marutĩtwo, arĩa marokaga kũinamĩrĩra, arĩa marokaga kũmbũra rũkũngũ, agona aragũri na arogi na hoia shaitani, arĩa marongoragia mahinya ma mbete, mahinya ma mĩhianano.
ndatharoria magongona mao, ndahurunja magongona mao, ndokirira magongona mao, ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru, ngihoya itu ria thakame ya Jesu Kristo, ngihoya mwaki wa Roho Mutheru uthamakire kigongona giki. Ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwihokeku, ni tondu wi munene. Thakame yaku ni thamake mirango-ini kungikorwo ni kurugamitwo gukahoyo ciugo njuru, ni ndaciharagania mathabahu-ini maya na kigongona-ini giki. Ciugo ciothe ciaritio njuru ni ndaciharagania, ni ndacihurunja, ni ndacicina na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahanda kiugo kia Ngai kiria roiga ati thiini wa Isaia 54:17 gutire mugwe wa bara, migwe yothe thagathagitwo ya gukiria wira uyu, kuharagania wira uyu. Ngai witu mutura muoyo niyo ndaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kumiunaga. Ni ndagutia Ngai, ithe niwe ndirenda uthamake, Ngai Mũriũ niwe ndirenda uthamake, Ngai Roho Mutheru niwe ndirenda uthamake. Kigongona giki ni giaku, uthingu utheru no horo wa muthamake kigongona-ini giki ni tondu wa hinya waku. Niwe ngwenda uthamake ni tondu wi Ngai. Ndakaira thakame, thakame ri hinya wa gutheria, thakame ri hinya wa guthondeka, niyo ndakaira ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku. Hallelujah. Karibu
mwambie tawala. Tawala, Roho tawala, Karibu ndani yetu Roho. twakualika tawale. Kisha mwambie karibu Yesu. Tawala, Roho tawala, twakualika twakualika ili uweze kutawala. Niwe turenda uthamake Ngai. Karibu utawale mawazo yetu, karibu utawale maisha yetu. Thamaka rushini rwa umuthi. No nyende ume hari uri ucere kigongona-ini giki ugitie hinya wa Ngai. Presence ya Ngai ithamake kigongona-ini giki. Ucere ugitagia presence ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na tha cia Ngai. Tũgĩe na kanya ga gũcera tũgĩtagia hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai, tha cia Ngai, ũtugi wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa presence ya Ngai ĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ume harĩa ũrĩ, ucere wetie presence ya Ngai. Tigo George ugutigwo macini-inĩ yake. Ucere wetie hinya wa Ngai, uthamake, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ, garũrania, cenjia, ndetia hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia Roho Mũtheru. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Nĩ njũĩ nĩ ũkaga na nĩ ũharũrũkaga, no nĩ ndagũthaitha ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Harũrũka tu Ngai, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Harũrũka ũcenjie maũndũ, harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũka mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ rĩrĩ. Harũrũka tu Ngai, garũrania, cenjia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndathoma kiugo nĩwe waharũrũkaga ũrĩ itu-inĩ rĩthimbũ, hinya waku na ũhoti waku ũkeyonania. Ngai witũ, mũthamaki ũrĩ tha, harũrũka tu, ũkatu Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ hinya. Ũkatu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkire tu tũcemanie nawe, tũkire tu tuonane nawe, tũkire tu tũcemanie na ũtugi waku. Ngai ũkatu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa kũrekwo matu-inĩ. Ndetia breakthrough thĩinĩ wa gũthathaia, ndetia breakthrough thĩinĩ wa gũthathaia, ndetia breakthrough. Ndetia hinya waku, ndetia Roho waku Mũtheru. Thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no thamake kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus online members, thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus television members. Thamaka tu Ngai, thamaka mwene hinya wothe, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Garũrania, nĩ ndarega kũmĩria ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũgarũranĩria ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe wathaga mĩena ĩna yothe yumaga huho. Thamaka tu, thamaka tu,
Ngai ithe thamaka, Ngai Mũriũ thamaka, Ngai Roho Mũtheru thamaka. Thamaka tu nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru. Harũrũka kĩgongona kĩa matũ-inĩ, ndakaĩrwo thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũcenjia, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa kũgarũra, nĩyo ndakaĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ndagũtĩĩa tu nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrweka maũndũ manene, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene Ngai. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ethera ya meya fiu ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ethera ya meya fiu na hinya wa Saitani tene Jesu aya na hinya wa Saitani demo tene Jesu na hinya wa Saitani demo tene Jesu arogo sho mwana imbadamu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa mipango ya Shetani imeshindwa na Yesu. Haya mipango ya Shetani imeshindwa na Yesu.
Shetani imefika na Yesu, asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu usafisha kabisa. There is power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is healing, wonder working in the blood of the Lord Jesus. There is healing, wonder working in the precious blood of the Lord. Kwena hinya munene thakame ya Jesu Kristo. Kwena hinya munene thakame yaje oi. Kwena hinya munene thakame ya Jesu Kristo. Kwena hinya munene thakame ya Jesu. Nina otoria munene thakame ya Jesu Kristo. Kwina otoria munene thakame ya Jesu. Kohero kumeya thakame ya Jesu Kristo. Kohero
Yesu. Wow. Oguo niguo twoiga. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ thakame theragia, thakame ithondekaga. Niwe tutuite kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thakame ĩyo ya Jesu Kristo. Twarĩ andũ oru, thĩinĩ witũ kuumaga mĩrukĩ mĩũru, but kupitia damu ya Yesu Kristo igĩtũtheria, iratũtheria na no yatũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thakame ĩyo ĩ hinya, na gũtirĩ ĩngĩ tiga thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thakame ĩrĩ ũhoti. Thank you kwĩ thakame ya Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho tondũ tu wa thakame. Thank you nĩ gũtũtheria na gũtũtua kĩrĩa wendete. Mũciari na andũ aitũ matingĩahotire. Ndambararia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩtũtheretie. Nĩ ĩthondekete meciria na mĩĩrĩ itũ, igathondeka maroho maitũ tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩtanaga twĩ gũkũ thĩ, Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki igũrũ rĩa gatatũ. Kĩrĩa gĩtũmaga twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũgatuona na ũgatũthikĩrĩria, ũtũngagwo nĩ thakame ya mũrũguo. Watũrora ũtũngagwo nĩ thakame, watũthikĩrĩria no thakame tu ĩrĩa yaitĩkire tu. Nĩndagũtĩa wĩ mũtharaba igũrũ Jesu Kristo. Thakame ĩyo nginya arĩa magũthecaga, arĩa makwambire, yambire kũmaringĩra ciama, yaitĩka rĩrĩa wathecirwo mbaru-inĩ, ĩgĩka maũndũ ma kwĩgania. Nĩndagũtĩa. Korwo nĩ kũrĩhio tũrĩhagio, korwo nĩ gwĩtio twĩtagio, tũtingĩrĩ twahota, tũtingĩkinyĩirie thogora wa thakame ĩyo. Ndagũtĩa mũno nĩ kũmĩhitho hitho-inĩ na meciria-inĩ maku Ngai. Ndĩrĩ handũ ĩthiaga ĩgatahio, ndĩrĩ handũ ĩthiaga ĩkoywo. Ndagũtĩa nĩ kũmĩhitho hitho-inĩ waku. Ũrogocwo gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũtĩa mũno, nĩkĩo ũraiga meciria maku nĩ maraiganĩire na meciria maitũ. Nĩndatĩa ũnene waku gatũrũme karĩ riri, meciria maku na mũbango waku nĩguo ndatũgeria. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrotĩo. Ndwaikarire thĩ ũrie andũ kana nĩ gũbatiĩ ũrute Jesu Kristo. Nĩ meciria maku, nĩ itua rĩaku. Ũrogocwo nĩ kũhitha ũndũ ũcio hitho-inĩ waku. Ũroambarario gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, ũroneneio. Ndakũinamĩrĩra mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩgũtũgeria tu, ngĩkũneneia tu, ngĩkwambararia tu, ngĩgũtũgeria na gũkũnenehia. Thengio meciria maku matingĩhota gũkinyĩrĩka, matingĩhota gũthomeka. Ũrogocwo mũno, ũroambarario mũno. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa. Ona rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ona mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa watuire matua ma gũtũrekera, Ngai witũ, atũrũme karĩ riri, ndwaririe mũndũ amu mũndũ no mũndũ,
amwe nĩ mangĩaragirie amwe mone gũtiagĩrĩire. Ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu, nĩ gũtua matua maku tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca tu, nĩ kũgaya tu tondũ wĩ mũgai. Ndakũneneia tu nĩ gũthamaka, amu ũthamaki nĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia, ndakũnenehia mũno, wĩ wa gũtĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno, wĩ wa kũgocwo mũno. Tũgwĩtaga tũrĩ gũkũ thĩ, no kaigua ũrogocwo, ũroambarario, ũronenehio. Njĩra ĩrĩa mahoya mageraga gũtirĩ ũmĩũĩ, njĩra ĩrĩa ciugo ciambataga kuma thĩ igathiĩ igũrũ gũtirĩ ũmĩũĩ. Amu mũndũ angĩoya kĩrĩa hinga. Nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Nĩ ndagũthathaiya, gũtirĩ ũĩ nĩ ũrĩa wĩkaga nĩgetha wĩigue mathaithana maitũ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kana ũmamũkagĩra na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Gũtirĩ ũĩ kana nĩ kũinamĩrĩra wĩinamagĩrĩra. Ndagũtĩĩa tu, no ma nĩ atĩ he kũrĩa twĩtanaga na tũkaiguo, he kũrĩa tũthaithanaga na tũkaiguo, nĩ kũrĩ matũ tũkayagĩra na makaigua, nĩ kũrĩ guoko tũkayagĩra gũgatũhonokia, nĩ kũrĩ kanua tũkayagĩra Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩwe tu twagũthathaiya, twagũthathaiya. We wehithire mũndũ, nĩ ndagũtĩĩa, wĩhithĩtie ũhitho-inĩ waku. Ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu, ndakũhe ũgoci tu, ndakũnenehia tu, ndakwambararia tu. Ngai witũ, mũthamaki ũrĩ tha, Ngai wakwa, atũrũme karĩ riri, ndagũthathaiya tu, ndakũnenehia tu, nĩwe ndatũgĩria. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kũnenehio, wĩ wa kwambarario. Ndoka gũgũthathaiya tu, ndoka gũkwĩra nĩ wega, ndoka gũkũnenehia. Nyitanĩre ta athuri arĩa 24, ciũmbe 4 iria irĩ muoyo, makerubi na serafi kũu matu-inĩ, kiuga gũthera gũthera nĩwe, gũtũgĩra nĩwe, kũnenehio nĩwe Ngai. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno. Ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwene, wĩ mwĩhokeku. Matu-inĩ ũrerwo wĩ mũtheru, maroiga wĩ mũtheru. Na ithuĩ gũkũ thĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Githurai 44, tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru tu, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gatũrũme karĩ riri, wĩ mũtheru mũthamaki ũrĩ tha. Gũthera gũthera nĩwe Ngai, ndagũtũgĩria tu, nĩ ũtheru waku Ngai, ndakũnenehia tu, nĩ ũtheru waku Ngai, ndakwambararia tu, nĩ ũtheru waku Ngai. Ũrogocwo no rwambararia. You
we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai nĩ gĩtheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai nĩ gĩtheru, mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai nĩ gĩtheru. Ambararia moko mwĩre nĩ mũnene, we mũnene, monene, Ngai we monene, we monene, Ngai we monene, kiugo giaku Ngai nĩ gĩtheru, we motugi Ngai we motugi, we motugi, Ngai we motugi, we motugi, Ngai we motugi, kiugo giaku Ngai Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, we mutheru, Ngai we mutheru, kiugo giaku Ngai nĩ gĩtheru. Tumũra kanua gaku, thathaia Ngai mwĩre wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mũtheru, ndagũtĩĩa na ngwambararia ndoiga rũciinĩ rũmũthĩ gũthera wĩ mũtheru, kũnenehio nĩ ũnenehio, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai,
ndambararia moko makwa gukwira wi mutheru, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru gaturume kareriri, wi mutheru Ngai mwene hinya wothe, wi mutheru Ngai mwihokeku, wi mutheru Ngai munene, wi mutheru Ngai uria wagiriire, wi mutheru. Ndaguthathaiya, ndaguthathaiya, wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru Ngai. Defend my righteousness, oh God, how I need you.
defend my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defend my righteousness. Oh God, how I need you. My one defend my righteousness. How I Lord, how I need you. Jesus, I need you. I need you. Oh, I need you. Every hour need you. My own defend my righteousness. Oh God, how I need you. Wow. Lord, we need you. Every hour, every minute, every second, we need you, Jehovah, Lord. We need your guidance, oh God. We need your help, Almighty Father. In the mighty name of Jesus. Twagotea tu na twakogosha ni tondu wi Ngai. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defend my righteousness. Oh God, how I need you. Defend my righteousness. Oh God, how I need you. I need you. Oh, I need you. Every hour need you. My one defend my righteousness. Oh God, how I need you. Jesus, we worship you. We worship you. Come and reign, Holy Spirit reign. We welcome you to
Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you. Come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and reign. Wow. Amen. Twanena kiugo kiria turathie kuigua guoko-ini gwaku Ngai, uthamake. Roho Mutheru we ithenya riaku uthamakire ngoro citu na meciria maitu. Tukwenda uthamake na tukwenda ugie ari we Ngai. Ndahoya kuhuthirwo niwe, he ugi no guurio no menyo. Ndahitha kanitha wa Theophilus Church Githurai 44, Theophilus online members na Theophilus television members. Ndamahitha thakame ya Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Ngai, thakame ya Jesu Kristo ithamakire meciria mao na ngoro ciao. Reke kiugo giki kiingire ngoro-ini citu, kirute wira uria giathite kirute. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Geithio ria muriganitie nake no muhoere ndagika imwe. Murathimithie na kuri Ngai, ira Ngai amuririkane. Muhoere kirathimo, muhoere gikindirio kuma giti-ini gia uthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni njui Ngai ni egwika wega ni tondu ni mwihokeku. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Aya, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, nasema siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Aya, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, nasema siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Yesu usiniache Bwana, usiniache kweli, usiniache Bwana, usiniache. Aya, ni maagano Bwana, ni maagano. Aya, ni maagano Bwana, ni maagano. Aya, tumeagana Bwana, tumeagana kweli, tumeagana Bwana,
usiniache Bwana, usiniache, haya usiniache Bwana, usiniache, mimi sitakuacha Bwana, sitakuacha, sitakuacha Bwana, sitakuacha, kweli sitakuacha Bwana, sitakuacha, sitakuacha Bwana, sitakuacha, kweli twende na wewe Bwana, twende na wewe, haya twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana, usiniache Bwana, usiniache, haya usiniache Bwana, usiniache, kweli tuwe na wewe Bwana, tuwe na wewe, haya tuwe na wewe Bwana, tuwe na wewe, haya tuwe na wewe Bwana, tuwe na wewe, haya tuwe na wewe Bwana, tuwe na wewe. Yesu ni maagano Bwana, ni maagano, ni maagano Bwana, ni maagano, haya ni maagano Bwana, ni maagano, haya ni maagano Bwana, ni maagano, haya twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nasema siwezi peke yangu, siwezi Bwana, ndiye hataitane nawe, ndiye haya, ndiye hataitane nawe, ndiye Yesu. Yesu, taitare nawe, ndiye Yesu, ndiye taitare nawe, ndiye Yesu, nyite guoko Yesu, nyite guoko,
guoko Yesu, unyite guoko, wandekiane ngothira, unyite guoko, wandekiane ngothira, unyite guoko, ndekiane ngothira, unyite guoko, wandekiane ngothira, unyite guoko, shike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, vitani vingi Bwana, nishike mkono, vitani vingi Bwana, nishike mkono, nishike mkono, vitani vingi Bwana, nishike mkono, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, wewe ni nguvu zangu, siwezi Bwana, wewe ni nguvu zangu, siwezi Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi, hatuwezi bila wewe. Vita ni vingi, sina nguvu, siwezi bila wewe. Mtetezi, nahitaji nguvu zako. Ndiye otaita lenawe, ndiye ota baba, ndiye otaita lenawe, ndiye ota Yesu, ndiye otaita lenawe, ndiye ota Yesu, ndiye otaita lenawe,
Diota Jesu tuweka moja lerelia Diota Jesu tuweka moja lerelia Diota Jesu Kero barashia koe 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 Diota Jesu Oi wandiga negodira Diota Jesu wandiga negodira Diota Jesu ay ay wandiga negodira Diota Jesu wandiga negodira Diota Jesu yoke ojarererie yoke ava yoke ojarererie yoke va doiga yoke ojarererie yoke va yoke ojarererie Diota iwenewe hinya wako yoke va wenewe hinya wako yoke va wenewe hinya wako yoke Jesu wenewe hinya wako yoke Jesu ibara neneneire yoke Jesu bara neneneire yoke Jesu ay ay bara neneneire yoke Jesu bara neneneire yoke Jesu ibara neneneire yoke Jesu bara neneneire yoke Jesu ay ay wakira negodira yoke Jesu wakira negodira yoke Jesu
mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nitangulie Baba, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Baba, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, nishikilie Baba, nishikilie, nishikilie Bwana, nishikilie. Siwezi peke yangu, siwezi Baba, siwezi peke yangu. Tushikilie Bwana, tushikilie Baba yetu, tushikilie Mwokozi, hatuwezi peke yetu. Hatuwezi Bwana, tushikilie Bwana, vita ni mingi Bwana, hatuwezi. Wokovu wetu Bwana, ficha Mungu wetu, ficha jamii zetu Mungu wetu. Tufiche Baba, tufiche Mwokozi, tufiche Baba yetu. Ungĩkona ũru ũhithe, ungĩkona ũru ũhithe, Mwathani nĩnjũĩ ndũkariga, na nĩngũĩ ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa wĩta-inyona. Ungĩkona ũru ũhithe, ungĩkona ũru ũhithe, ungĩkona mbara ũhithe, ungĩkona mĩrimũ ũhithe, ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa kwa mbero, njikarage nawe mahinda-inĩ mothe. Ũhithe, ũnyite na guoko njikara
kahinda kanyone ole otana abararia moko maku mwira Mwathani ejoe tukadiga nane kwe agona iriwa iworo oide ohalia oeta inyona ugiko abararia moko maku era Ngai akuhithe oi tu Ngai tuhithe Ngai ida kanitha waku ida ciaro citũ Baba ida kĩrĩa twĩkĩrĩte Ngai tuhithe Ngai wa matu-inĩ hota tutare nawe Ngai witũ thĩna ĩna magerio Ngai meciria ma mĩrĩro mendaga tũkũhie Ngai tũteithie gũkũigua tũteithie gũkũmathia tũteithie Mwathani kũigua mũgambo waku tũgwathĩkĩre tũikare na ũthingu na ũtheru Lukandiga nanengoe ndagona niriwa igoro ohithe oharia thoeta kenyona ongeko na oru ohibe Mwathani nenjoe ndukandiga ndakona ndiriwa igoro ohithe oharia abararia moko maku ucokere umwire Mwathani nenjoe ndukandiga nanengoe ndagona iriwa igoro ohithe oharia thoita kenyona ongeko na oru ungikona oru tohithe ungikona oru tohithe tohithe tu tuhithe tu Ngai tuhithe tu Ngai tuhithe tu Ngai unyite na guoko jikarage nawe ongueire
cokera ringi woe guoko iguru mwire unyite na guoko unyite na guoko jikarage nawe Mungu weye mbote wako wako mbero jikarage nawe maudaile mode egetha undeithie kuhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ o arĩa Kona oru atohithe Evangelist George tuhoere Ngai angiona oru mbere atohithe tucokere rwimbo ruu nigetha tugitonyo thiini wa ithaitha narĩo unyite na guoko jikarage nawe Mungu Mbote wako wambero jikara nawe maenda mare ila uye kuhotana Mwathani tuhonokirie Ngai ndaini cia aciari itu Ngai o mundu ugiturehe thina Ngai tondu woe Ngai tohoya kuhotanirwo niwe Ngai tondu wi mutheru na wi mutugi ondu ni maingi me thina Ngai mucukani aretha na aria othe makwihokete Ngai witu tohoya utuhithe kuria tutangikinyirika Oho tuhithe kuria tutangionekana ni thu Ngai thu cia witikio cia ngoro citu titukwenda tutongorie tukuhoya gutongorio niwe tuiguire tha Ngai tunyitirire tuhithe tunyite guoko tukwenda na Baba tukurongoragia Ngai tuiguirire tha ngoro citu nikwendete muthamaki ngoro citu nikwendete Baba tugetikira Mwathani mwiriria wa thu kinyanire Ngai athuri na atumia anake na airitu Ngai umahithe hari we Ngai toni hotaga ithe mioyo ya andu aku Ngai ni kuria maraguthaitha Ngai wa matu-ini umaiguire tha Ngai ni kuria mabangirwo ikuũ itakinyanĩire Ngai witu ni kuria mabangirwo premature death ni Saitani Ngai ni kuria mabangirwo mitino ni tũrega Baba
kuri maundu Shaitani akoretwo agibanga Ngai ona bururi witu tuhire Ngai tunoka gukwambararia mahinda maingĩ no nĩ twakũhoya igua ihoya ritũ tũtihota tũtarĩ na ngoro ciragũthaitha Baba thuthuragia ngoro Baba tuhithe tu Ngai ithe tu Ngai ndungata ciaku Ngai iria ciaragia mana roho Ngai witũ rĩrĩa twaitorora harĩ we nĩ wanatwarĩria Ngai rĩrĩa twanagũcokerera nĩ wanatwarĩria mũthamaki tũiguĩrĩre tha Ngai witũ tũiguĩrĩre tha Ngai witũ tũiguĩrĩre tha tu Baba thainĩ ciaku thainĩ ciaku thainĩ ciaku Ngai thainĩ ciaku tu Baba thainĩ ciaku Ngai wa matu-inĩ tukwenda gugukenia gukugociria Ngai witu nitui meciria ma mwiri umenda tukuihie Ngai nigetha tutikanone muoyo Ngai witu na maundu maria tuigire thina Ngai wa matu-ini nitui Mwathani ni megukinyanira twakwihoka Ngai witu ni thengio ni hinya waku ni thengio ni hoti waku ni thengio ni gutwahariria ni thengio Mwathani ni wega waku na ni hoti waku muthamaki mwega amukira ngumo na ugoci muthamaki mwega Ngai nitwanyiha mbere-ini yaku Ngai nitwahoya Mwathani uthi na mbere na gutwikira hinya Mutani wa kiugo giaku Ngai wa matu-ini ona ria tugukwambararia Mwathani tukwenda gukumenya makiria Ngai reke muthenya umuthi Ngai mundu othe ungiingira nyumba yaku Ngai umuhotanire no mwikega muthamaki mwega Ngai nitwarega roho waku zoya Mwathani nitwahoya Mwathani presence yaku Ngai wa matu-ini o iria tutirio ni ndungata yaku muthamaki mwega Ngai uhonanie Mwathani Jehova Ngai wike of deliverance kuri andu aku muthamaki mwega Ngai aria marabatara hinya waku mahotanire muthamaki mwega Ngai engĩ nĩ mahinda mau watuhe magukwambararia twagukumia nĩ twakwambararia muthamaki mwega Ngai engĩ nĩ ndungata yaku Bishop Rachel muthamaki mwega mwikega na umuhotanire muthamaki mwega Mwathani Jehova nĩ ingĩwĩtĩte bũrũri ũyũ Ngai wa matu-ini thiĩ na mbere na kũmwĩkayaga Mwathani Jehova Ngai na kũmwarĩria kaingĩ Jehova muthamaki mwega Ngai ithe tu okĩra Samueli muthamaki mwega Ngai rĩrĩa Mwathani Jehova arĩ mũnini wa mwĩtaga Ngai wa matu-ini arĩria ndungata yaku kaingĩ muthamaki mwega mwe ndũmĩrĩri iria kwĩra ndungata ciaku muthamaki mwega ona arĩa othe Mwathani wĩtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũhoti waku Ngai nĩ twakwĩnyihĩria nĩ twagũkumia nĩ ũndũ wa hinya waku muthamaki ahonania na waringa ciama ngumo na ugoci-inĩ ciaku nĩ tũkwendete muthamaki mwega ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ici ciothe Ngai o mũndũ ena ibataro muthamaki mwega
undu othe tungika muthenya wa umuthi Ngai reke tukuone muthamaki mwega Ngai tuhoya anointing yaku muthenya wa umuthi tuhoya grace yaku muthamaki mwega maundu mothe tugwika ni thiini wa ritwa riaku itheru tuhoya ni tucokia ngatho ya maji wakati wa ukame huachi ninyauke na kupenda. Mwambie tena, uninyunyiziae maji, nyunyiziae maji wakati wa ukame huachi ninyauke na kupenda. Rudia tena, mwambie uninyunyiziae maji, ninyunyiziae maji wakati wa ukame huachi ninyauke na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Mnyunyizi wangu na kupenda. Kando ya mto ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu na kupenda na kupenda na kupenda kupenda. Mnyunyizi wangu na kupenda. Amen. Bwana asifiwe. Salimia aliye karibu naye, mwambie na kupenda. Kupenda. Araguoe moko iguru. Mnyunyizi wangu na kupenda. Wow. Kama mti kando ya mto ndivyo nilivyo, nikauke na kupenda. Rudia tena, kama mti kando ya mto ndivyo nilivyo, huachi ninyauke na kupenda na kupenda.
Ngai nĩ twakũhe ũgoci, twakwambararia tu ũrogocio ũtũragĩria mbura ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũtũmaga tũikarage tũkĩrirũkaga. Twagũcokeria ngatho. Ũtũtuĩte ta kamũtĩ kau kahande rũtere-inĩ rwa rũĩ. Hĩndĩ ya mbura kana ya riũa no gũciara gakĩrirũkaga. Amũkĩra ũgoci. Ona hĩndĩ ĩno bũrũri wa Kenya uchumi ũhana ũrĩa ũhana, ndũrekete ndigithũ citũ cia kũmandĩra mũtu cihue, ndũrekete ndigithũ citũ cia maguta ihue. Twĩhaga gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega kĩgongona kĩama, nĩ wega nĩ riri waku, nĩ wega nĩ gũtũhumba, nĩ wega tu nĩ gũtũiguĩra tha. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Ti coka, ti kwĩrutanĩria, ti wĩra, ti gũsave tũrasavĩte mũno. Ici nĩ tha, nĩ tha, ici nĩ tha. Twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci. Gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, Ngai mwene hinya wothe, Ngai witũ, kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru. Twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci, nĩ twakũhe ũgoci, nĩ twakũhe ũgoci. Kuona gĩa kũrĩa nĩ Ngai na gĩa kũnyua. Ona mawĩra-inĩ ti atĩ gũtikoretwo na moritũ ma wagi, no nĩ ngũgũtĩĩa, nĩ ũhingũrĩte tũnua twitũ Ngai witũ, ũgekĩra rwĩmbo rwerũ. Tũtiraina thĩna ona ũkorwo ũrĩ kuo, no no kwambararia tũrambararia rĩtwa rĩaku. Twakũhe ũgoci wothe gatũrũme karĩ riri, twakwambararia tu, twakwambararia tu, twakwambararia tu, twakwambararia tu. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrĩa tũraigĩrĩra metha-inĩ nĩwe, nĩwe ũrahanga. Nĩ gũthoma tũrathomaga ũhoro wa mahuru rĩrĩa rĩatwaragĩra Elijah, no nĩ tuonete gwitũ, nĩ twagũtĩĩa. Tũtiũĩ kũrĩa ũragera, ona tũtiũĩ ũrĩa ũreka, no ũrĩa tũĩ kũrĩa gwitũ nĩ Ngai, kũnyua gwitũ nĩ Ngai, kũroka mawĩra-inĩ nĩ Ngai, ciana citũ gũthoma nĩ Ngai, ciana citũ gũthiĩ university nĩ Ngai, gũthiĩ colleges nĩ Ngai. Maũndũ mothe tũĩ nĩ Ngai, tũĩ nĩ Ngai. Nĩ twoiga nĩ wega. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo. Nĩwe ũrathimĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩingĩra guoko-inĩ gwitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũhe ũgoci, twakũnenehia tu. Ona gũtarĩ kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ngamenya kũrĩa ũndutĩte,
cia kũgegania gũkũgoca ona gũtarĩ na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani amenya kũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara nene cia kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ mwĩre Ngai. Thank you, Jesus. Thank you. Menya kũrĩa ũndutĩte nĩ ũhotanĩire mbara nene cia kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ. Thank you. Ambararia moko maku wĩre Ngai nĩ wega tu. Oya ndagĩka oro ĩmwe kwĩra Ngai nĩ wega. Cokeria Ngai ngatho. Si kawaida, si kawaida. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you. Mokirogoshi. Jesu ekibongo na kiama. Moda makiureda. Yes, Jesus. Yes, Lord. Twagote. Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Haya, amen. Oroto cio ngimwire jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Bwana sifie. Na umwambia songe mbele tunapoimba huo wimbo. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Jamani, Yesu yupo,
kweli Yesu yupo, ninatangaza yupo, nimeona ishara zake. Twetereire andu mathoge. Ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Wamama waseme Yesu yupo. Haya, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Sema Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Amen. Thank you. Reke tuikare thi nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muoyo twi thiini wa 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy chapter 4 haria verse 7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Maukipenda Timotheo wa pili sura yake ni 4, nitasoma mstari wa 7. Najetereirie andu mathoge agani ningucoka gutuika aca ndirihunjagiria kuria thutha irocio ngigwathika ni igai tingaro ngathio jetereirie andu mathoge ndirenda andu mathoge itini cici mweno uyu ni haha hatari na andu thonga mbere tugire atumia aria mari ikaraga thutha ni aria marongithia tori ucio kana ni arongithia mwire gitige kugia kanithokira atumia aria mena ciana na aria marongithia nio maikaraga thutha ndi hakuhi kumuruta mwena uyu muke haha fukai haha mbere fiu haha hakuhi na Triza na Waveneza maikaraga gitiini kiao matieheraga haha mbere ria mukambiriria kugwa ri ni mugana mugicoka thutha koguo ndi ikara haha mbere kiria kibe niguo mundu ekaga mundu ambiriria kugwa ambagia gucoka na thutha jetereirio mume na kuu thutha nguka kumuruta George Kieri mwina Pastor Daniel mutigithi mubange andu anga ne mekumuigwa mahota gutia maguta manyu no ni no majire tonde mutumia ni iraga ukira handu riu mona arumeri mahota gukira kuma hau George Kieri uri hau t-shirt ni ya yellow acio the moime mathogeite cia mbere ni moyo uri atumia aria makorogo na ciana nini meriragiria guikara mbere meriragiria muno Ruino nayo irio na mathenya haha Mr. Matheri na Mrs. Matheri thoga fiu haha mbere mwario ithitu thoga giki ki haha hau mbere wa Mrs. Matheri hau riu ehe giki ki mbere giki irocio ngimamu ikara hau hari ucio waikara riu one hau na hari kingi ki haha uka haha mwario ithe witu haha kwina Triza ona utakiri wageithie Triza atumia aria makorwo na ciana meriragiria guikara mbere muno ni twana tumagiaga tigire no wamokirie George Kieri ni mokire ukirai kai mbere gukoragwo na ki andu ngaria mari mbere ni mariagwo no mariaga gutiri mundu mariaga ona ni maiguaga wega muno kiugo mwathani arogocwo
Thĩinĩ Ngai akĩmũrathime George Kieri na Pastor Daniel nĩ tondũ wa gũkĩmabanga na makĩigua. Thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 4 verse 7. No waragia ciugo ici atĩ nĩ ndũĩte mbara. Ĩro ciongĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Githurai 44. Mwĩre thĩna waku nĩ ũremi. Ndũmwĩre wega, ndũmũrore wega, ũmwĩre ũguo thĩna waku mũnene nĩ ũremi. Mwĩre no ũngĩathĩkĩra Ngai no ũtorie. Tamaka maũndũ mamwe mahotekekaga tu na gwĩka tũmaũndũ tũnini tu ũgakorwo ũtoretie. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Karibuni sana nginya kanitha wa online Theophilus online members. Ngai amwĩke wega, mũrũĩrĩre na mũhithe na mwarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ gĩkinyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Nĩ ndũĩte mbara njega nĩ ndũĩte mbara njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Mwathani arotũteithia. Ndorera ũcio ũngĩ ũmwĩre no maũndũ matatũ marabatarania. Maũndũ maigana? Matatũ. Ũndũ wa mbere, you have a battle to fight. Number 2, you have a race to finish. Number 3, ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kĩ? You have to keep your faith. Maũndũ matatũ, no matter what. Gũtekũmakania marĩa ũragerera. Paulo nĩ kĩararia atĩrĩrĩ, nĩ nduĩte mbara. Koguo handũ hothe he mbara nĩ kĩaramba gũtwĩra arera ũ? No weragwo ciugo ici? Timotheo arĩ ũ? Arĩ mwana wake wa kĩroho. So aramwĩra atĩa? Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega. Tiga ĩrĩa twĩragwo ya gĩkuũ. Au no mũndũ wathire kũhũthĩra maandĩko harĩa hatabatie. Tondũ ũkĩũĩ atĩa mũndũ arĩkia gũkua kana nĩ arũĩte mbara? Gũkua ti mbara. Aca. Rĩu ĩno nĩ mbara, atĩ nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega. Kwa hivyo kwĩna mbara gũtekũmakania, regardless ya marĩa ũragerera, challenges iria wĩnacio, ona wĩke atĩ ona ũrĩre ũrie kana maya nĩ ngũtoria, nĩ kũrĩ mbara yaku. Paulo endaga kwĩra Timotheo nĩ harĩ na mbara ĩrĩa ũbatiĩ kũrũa. Nĩ harĩ na mbara. Tarĩu harĩ mbara ĩrĩa ndũaga. Tio wa Vanessa angĩrũa, kana tio Pastor Daniel kana George angĩrũa, o mũndũ. Koguo nĩkĩerĩra Timotheo, niĩ hakwa nĩ nduĩte mbara njega, tondũ kũrĩ andũ marũaga mbara ĩtarĩ njega. Ũmũthĩ no njemania hana Lilian Christopher ndĩmũrume. Harĩa ndĩmũrume. Lilian Christopher opt gũkira na kũingĩra kanitha. Thiĩ ngore harĩa Ruth Kimani ndĩmũrume. Ruth Kimani andore ũguo. Oige nditigagwo na kĩ? Na henwa. Nĩ mbara. Nũ warũa mbara njega? Koguo nĩ tũbatara mbara, ĩndĩ nĩ mbara njega ya wĩtĩkio. So maruo nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, moritũ nĩ maingĩ, no harĩ mbara. Koguo wĩikare wĩkĩguoya, wĩikare ũgĩtigagĩra. Tũinaga rwĩmbo tukauga ngĩambĩrĩria rũgendo ndioĩ nĩ rwa mathĩna ndeĩraga,
ati mundu niguo mundu eciragio na mundu oka kuhonoka kaigwa mundu akiuga ni ndauma na kuretwo kwina mbara nyingi njuke guku ni kuo kururu nduge ati ndauma na kuria tondu hi ni ngukua guku ni kuo kururu nigithu hote kuiga mbara ya uthingu no theru no horo wa ma ndiukaga na mchezo kogwa ngikorwo recirie ndaingira honokio-ini tondu ni kuo kuhuthu no I won't promise you ati ni kuhuthu kwina ups and no regardless ya macio mothe mbara no ukurwa Jesu akirehwo guku thi kwari mbara yake gutiri mundu ri wahota kurwa mbara eteyo yake ya Jesu yari abo mutharaba iguru magomano-ini ma njira njaga yake onekane iyo niyo yari mbara yake one mwana wa Ngai no nginya ngiaruire mbara iyo na nikieraga ithe ati korwo ni wendi waku njehereria gikombe giki nikieheririo gitieheririo no hari aterirwo grace yakwa ni sufficient tondu we mwenyewe ni we grace ndangierirwo so ni turambiriirie rugendo kogwo kiria kiriho hena mbara tubatie kurwa mbara ya kurwirira kiria kiri thiini waku ndugecirie ni muthako kwanyu mucii ni kuri mbara ya family ni kuri mbara ya mundu personal na mbara ya mundu kogwo mundu personal uguo ni mbara nditu no ngirwa yaku yaciange ni ukuhota mbara yaku ni iriku ugiginyanaga na mwiri uyu ni urenda muthie na njira ya umarayo kawira aca ukarwa mbara ukamwira we coka haha mwiri uyu ni wona thimu yene ni urenda wiye ukawira aca kogwo mbara ya mundu ni ya mbere ni ya mundu thiini wa njira yo uthingu no theru no horo wa ma ti njira ya mukristiano ti njira ya muhonoki na muthii wa kanitha muruti wa tithe ni mbara nikiorona tuinaga rwimbo ruria rwaruta tukauga atia momereirie muno maruti andu njira ya muoyo haya momereirie haya muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Jesu arikia kwambwa atumo 12 hatire watithirie kana gicoka na thutha momereirie haya muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba atio momereirie haya muno maruti andu oi njira ya muoyo ni mutharaba na ithue tumererie haya muno turuti andu njira ya muoyo ni mutharaba hakwa ngomererie niye muno nie nduti andu njira ya muoyo ni mutharaba kanitha tumererie oi muno turuti andu njira ya muoyo ni mutharaba athuri tumererie haya muno turuti andu njira ya muoyo ni mutharaba atumia tumererie haya muno turuti andu njira ya muoyo ni mutharaba anake tumererie haya muno turuti andu njira ya muoyo ni mutharaba airetu tumererie haya muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Wow, mwathani arogocwo Ngai arotuteithia kogwo ni hari na mbara turarua nigetha tuhote gukinyanira na nikio ndakwira warua mbara yaku we mwenyewe
ya mwiri ni ukuhota kurua ya ciangi, ni ukuhota kurua ya muthuriguo, ya mutumia waku, ya brothers, ya sisters, ya ciari na ya kirindi. No ndungiremwo kurua bara yaku, wicirie ya kirindi ni ugutoria. Mwathani arotuteithia. Koguo ni turi na maundu matatu na matuini aria makahorerio ni aria magakorwo moimite itaini bara-ini, na tukirua tubati gukorwo turi ahoreru. Koguo watakaopokezwa, watakaopumzishwa ni wale ambao watakuwa wametoka kwenye vita vikali. Ndiposa Paulo namwelezea Timotheo, mimi kwangu nishapigana vita vyema vya imani. Bwana asifiwe. Koguo Ngai ni atuteithia muno na aturwirire nigetha tuhote kurua bara njega ya witikio. Ni harabatarania nie nawe gukorwo tukirua bara njega. Koguo kiugo riria kiratarire kana kiugo riria kiroiga ati ni nduite bara iria njega, ni wega thiini waku wiyurie ni nduite bara iyo. Mwathani arogocwo. Ona kanitha uria wi online mundu eyurie, angikorwo gabara kanini tu urarumirwo, uracambio, uraigirirwo igenyo, kau tu karatuma andu aingi moime kanitha ati uyu ni aradora uru. Wakiuma nako nikio uraigua aboru we bara yaku personal, nigitho wahota kurua bara umenye atiriri ni nguhota kurua na feelings ciakwa iria ire thiini wakwa. Mwathani arotuteithia. Kimombe mugie na concentration, mombe mutige kurora haha mbere. Koguo Ngai ni akuteithie na Ngai andeithie nigetha twarahuke na tumenye ti ciana cirarua bara, ni mundu murute, ni mundu tonyete urutanine akarutwo, ni mundu thomete kiugo kuma Genesis agathie nginya Revelation, ni mundu murute. Taru bara uria yarwagwo thiini wa Old Testament tigo yarũirwo thiini wa New Testament. Tondu thiini wa Old Testament korwo ni monire arutwo makiambwo, andu aingi ni mangiacokire na thutha. No in New Testament ni kwamenyekaga andu aya wamesimama imara. Ngeithirio ucio ngimuriganitie nake. Murio we ni ugutoria, we ni ukwiyumiriria. Riki kwe ukorwo ni mundu urakorwo atu arakwirire ati to mundu ni agwitia microphone ukiina kautu agakuruta kanitha. Erere ugucemania na bara kuria wirwo andu aria othe maroiga Jesu ni mwathani moke mwena uyu, na ni urona hindi iyo ni kuragwo andu maroragwo. Ithe muini mutigwa aroigire na tutire turaurana bara aratakwa tutaitetwo thakame ona tutare turare ngumitwe ona kana tugaikio ni igana na bara ni ciarahukite. Riu ti hindi turaugaga ati no mahinda ma muthia ri kanitha ni ukanyarirwo nirio ihinda riri. Aingi megucoka na thutha, amwe metigire, amwe maikare manyumba mao gukena na kurathimwo ni yule ambaye atakayesimama na ujasiri na asilione jina la Mwenyezi Mungu haya. Manake amesema kwamba yeyote atakayemuonea haya duniani naye mbele za babake atamuonea haya. Yeyote atakayeogopa na aone haya kulitaja jina la Yesu Kristo hapa duniani, vile vile akifika mbinguni Jesu ni ndakamugwetwo nake. Koguo ni kuri na bara, tigana na tufara. Kuri na bara, tigana na ici cia thogothogo ndirathambagia kanitha agioka thecete na kihato kiu. Icio ni bara cia wana, ni tumite kuu. Kana tiguo George, ni tumite kuu. Ati aca ndirekagwo njikare haria mbere, ni nyenda guikara aho mbere uraikara takire giti gio thamaki. Icio ni bara cia ki? Ati hindi ndirarwarire Pastor Monica ndanoka kunyona
ungikiura ungikinyitwo wohwo ta Jesu Kristo ta Johana hĩndĩ ya Jesu Kristo tondu ni wacoka na thutha kai wahonokeire Pastor Monica wahonokeire Rachel niona haha uranyona ndiri haha ni tondu wa gutungatira Theophilus ndi haha ngemie thumbi yakwa koguo riu ukiuga ati ndirarwarire ati matindeagie mwana matiokire kunyona ikorwo ni we Johana wabatithĩtie Jesu Kristo ucoke ureherwo horo ati tathimo murie atiriri kana ucio ni we Johana ugaga Jesu ni ageire na shughuli ni athire kumuona ona arengwo mutwe ikorwo ni we ibara icio cioka tugwikate tondu tura shughulika na tufara tunini ati he kanitha witu ni uradindire Jesu ni kaidire wako uwe kau ni gafara kwi bara iroka lirio wakorwo ukiona ati ru ni ruhio ale maruga Jesu ni mwathani matonye haha ukona wa mbere ni arengwo guoko urugamite hau ni twitikire kugimara nigetha tuhote Ngai aharurukie hinyo cio arenda kuharurukia na Jesu Ngai ndaraharurukirie iguoya nikierire mundu gwitwo Job wihande thiini wa Job 38 wihande ta mundu rume ngurie kiuria mundu murume ni gwirirwo mwathani atuteithie koguo ni hinda dia kurugama te ningereire bara nyingi ngoretwo ngithaina niguo ndutaga gicunji gia 10 ngakirigwo ni kindi rafutirwo wira tou ni tufara bara yoka ugwikate wi ha uranegena ati ndimenya niki Ngai atanjiguaga riu nyumba ni yahingwo kini gieka riu tou ni yungihana arutwo matiare na gwa guikara riu wewe mwega wina experience ya gukoma nyumba acio matiare maturaga na haria mathie ni kuhoya na matiekoragwo na nguo igire riu wewe mwega ratoro mutiokire kunyona na wina cia magarurira acio mau magoro uguo matakuite nginya mondo magathi koguo ni kuri na bara iria tubati gukorwo tukirwa hatari icingi nonire Jesu tarikia kuriuka nonire tokire na uhoro wa graduate we Petro ni wanganire uma no igure tari place Petro ikorwo niwe warikirie kuma thiini wa kavuri okay na kavuri itu ni iriku tuthia tukarwara ugoka muthenya wa mbere andu gie na ihinda ria ndirarwarire Ngai urahonia ndakwira ni wega ukagororete Pastor Daniel niki mutokire kunyona ndarwara koguo ni wendete kurwara nigetha uke wono na mbia ithe tiguo icio ni bara cia irocio ngi munjirire tigorimu yes no nginya tugimare ugoka wagia mwana takirithi uratuire tau Pastor Monica no gatwathire kumuona niyo nagia mwana gatathire wiki ya gatatu ndaikario muno ingigathi to tini aragereire mwana na nie ndiere plan ni yake akiuga na ni ngugia kana ga keri koguo guka kuga ati matinoka kunyona ucio ni bara ciorimu irire kana kagukerwo ati na rukana gaka either uge deny Jesu Kristo kana tukoe ugeka atia ni hinda ria kurugama wega ria kwihanda wega ria kurugama na kiugo to kwina bara iria iho ti ya susu bara iria iho ni ya guthingata maundu matatu uthingu utheru uhoro wa ma macio mata nguo icio ithatu tu no cio ikarorwo na riu ni wakua ngoro thaici mwathani arotuteithia koguo ni ihinda riega nikio Paulo arera Timotheo urecia nigetha mwire ciugo ici ri ni ngathie meciria-ini makwa ngona kai Timotheo ugite we ni egucoka na thutha nigetha mwire nie ni haku nie ni nduite bara njega kana hini onete Timotheo tathia na tumithire tutari twega simama imara rigi kwe ukorwo ni mwire tu iguko kana mutumia ati to ni uracogothirwo ni muthuri wa guku ati ni ndui mai to kanitha ucio ti mwega njuga athuri acio ni akure to mario guku thi ni bara ni ugucemania na ingi riu ni athuri ahana ni agithura 44 wacemania na Karen na Runda ugeka atia makwira ni marakwenda wa inainio ni wagithura 44 tu ni etu maume kanitha na no haha tuga thoko-ini gutire kindu kingi kiria kinene guku no supermarket ira tuonaga haria wakinya Runda
wakinya Karen ugeka atia kana Kileleshwa, wathi national, wathi international ugeka atia, na no uga umekani enda umakanitha ni bara ciorimu nicio iratuma akristiano matiganirie witikio ria wama. Nikio turirwo turwe bara njega, bara cia witikio tumenyereire, tondu bara no nginya turwe as long as twiguku thi, no nginya turwe. Mwathani arogocwo. Koguo ari thaithano na thainya na daika 38 nivyo tue matua gukira rucini kuri andu matari marahota gukira rucini no maragiana na toro guka kanitha-ini kugiana na toro biu ati ni mandiragiria gukira ni toro tu niguo wa bare ono ware mwokurwa kanitha-ini guguthia atia oimira nja tondu ici ni umenye bara cia kanitha ni iri kindu gitagwo grace, wega wa Ngai. Rĩrĩa waumĩra na harĩa ũthiũ cikore ũgwĩka atĩa. Koguo nĩ kũrĩ na bara ndũngĩhinga kũrĩa na kũnyua bara ndĩgoke. Nĩkĩo ũraigua atĩ arama nĩ ikarorwo, ti arama iria wonaga atĩ kũrĩa ũguo atĩ iria twarĩ kũrĩa ũguo kũrĩa Pastor Daniel kũrĩa gwa kũnyua na kĩ, ti icio. Arama iria wonete ni tondu wa Ngai, utalipwa gharama. Kwa hivyo kuna arama ciukaga ni thayu, ciukaga ni bara ukigeria kugitira. Taru muthi tungitua gwithuthe kumukanira haha uguo Pastor Monica kiria ngiriira ni mwana. Koguo nawe ukiriira kana ge gwitwo uthingu no theru no horo wa ma ukiguraririo kou. Nguraro icio nicio koguo ni tikio rigwo tugacenjerio miri. Tumiri nwe gakorwo minogu. Iruite bara tugakinya muthia. Na riu we ndurenda bara. Ugukimenyeka atia? Muthigari uria mwega ni uria uruagira. Tarugamai. Makiwa kuna muthenya ati muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tukona muthenya ni wewe agothondea arikia kuota na inyue thigari cia Jehova utatu mutheru rogamai na hinya Moui wa coro niarogambete niguo tuotane na ithuĩ twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ thĩ-inĩ wa Jehova. Ndorero cio ngĩmũrie kana nĩ mũthigari mwega. Ndorero cio wĩ thutha ũmũrie kana nĩ ndũmũgeithio ũmũrie kana nĩ mũthigari mwega. No mwĩre ciugo ici mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki tukona mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ rĩkia kũhotana aya thigari cia Jehova theru oirogamai na hinya tukoni wa coro arogamĩte rĩera-inĩ nĩguo tũhotane na ithuĩ twarĩkia kũhotana naguo nĩũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigacierio thĩ-inĩ wa Jehova na inyuĩ thigari cia Jehova ũtheru aiarogamai na hinya mũthuri wa coro arogamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane na ithuĩ twarĩkia kũhotana wa coro nĩũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo
igakonjwo cierio thĩinĩ wa Jehova. Na ithuĩ twarĩkia kũhotana Oi-inĩ ũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩ igakonjwo cierio thĩinĩ wa Jehova. Na inyuĩ thigari cia Jehova aiarũgamai na hinya tukona na ithuĩ twarĩkia kũhotana moco oi-inĩ ũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩ igakonjwo cierio thĩinĩ wa Jehova. Nawe mũthigari ũyũ mwega rũagĩra aya ũthamaki na hinya tukona mũthenya nĩwe ũrehagwo thũmbĩ rĩkia kũhotana. Aigua mũthigari ũyũ mwega rũagĩra ũthamaki na hinya tukona mũthenya nĩwe ũrehagwo thũmbĩ rĩkia kũhotana. Ũcio arĩkia kũhotana nĩ ũkauo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩ igakonjwo cierio thĩinĩ wa Jehova. Aya hĩndĩ ĩyo agatũrũme akoneka rũngiĩ kĩrĩma kĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru marũmĩte wĩra-inĩ kuuma ituri cia thĩ. Aya hĩndĩ ĩyo agatũrũme akoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahote kuuma ituri cia thĩ. Ya mũthigari ũyũ mwega rũagĩra ũthamaki na hinya tukona mũthenya rĩkia kũhotana. Ngai arotũteithie tũtuĩke thigari njega na tũhe hinya arute moko maitũ mũrũĩre ũngĩ wa mbara. Ekĩre mũrũĩre ũngĩ wa mbara moko-inĩ maitũ atũteithie kwĩhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kũrĩ na kĩ na mbara. Tũtige na kĩ, tũtigane na kĩ tũbara rĩu tũtigana na tuo. Tigana na tuo ati wararagia ciaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩaragĩrĩrwo gĩtarĩ kĩega. Kĩndũ kĩaragĩrĩrwo nĩ maũndũ merĩ. Kĩrĩ kĩũru nĩ kĩaragĩrĩrwo na kĩrĩ kĩega no kĩaragĩrĩrwo. Koguo nĩ ũrĩ na kĩndũ either no ũkorwo kĩrĩ kĩega kana kĩrĩ kĩũru. Tũbara tigana na tu. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩgetha tũmenye twĩthagathage nĩ tondũ wa mbara. Koguo ũtekũmakania kĩ kana kĩ nĩ kũrĩ na mbara. No igua nawe ndũkauge atĩ ndigũka kanitha atĩ andũ a matindutagĩra twagwĩtire. No igua rĩu tũmeragwo mathi matarĩ nginya na mondo ya gũkua mbia. Hunjia Ngai. Mwathani arotũteithia. Hunjia Ngai athamake. Araigire thĩinĩ wa kiugo gĩake thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ agatha. Niwe mwene mĩena ĩna yothe yumaga ho. Athane wona warũgama wega andũ moke makũrathime. No wa maforce matingĩruta tondũ nĩ igũrũ rĩathanaga na ndũgũkio atĩ wĩcirĩtie kĩrĩa gĩtũmaga mairũ matigakue mũndũ ya mbia nĩ matigakorwo money minded. Atĩ maikarĩte haha ũguo tu. Ndirekĩra mathabu George Kĩrĩ ngamenya ũrĩa mũthĩ nĩ waikũndigĩra 2,000. Aca. Kei tũrũgame na kiugo kĩama. Mũthamaki wa thamaki athamake. Koguo nĩ kũrĩ mbara ya Ngai. Tigana na tũbara twa shaita. Ona gũkũ shaitani na arekia ke mokaga na tũbara. Tũgũtũma ũkorwo discouraged. Ũgakorwo embarrassed. Ũkaigua we rejected. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũkoya mĩrigo.
kauga ndathama kanitha ugutura ururaga ugutura umaga haho gathi haria ukauma haho gathi haria ni ihinda ria kurugama wega na nikikwe ukora mundu agukwazie tu na ukora ukiriria gite tuthogi ugu kana gikwira thonga gite-ini kiu kingi njikaririe mwana haha na ni undu reasonable ni urona kweli kana gake kena thina no ni tondu wa tufara twa shaitani tugatuma utigani koguo ona twa muthuri niki ndwire ucio ngona twa muthuri ni tufara twa mutumia niki atiru George Kelly de kuhoya Triza dana mukirira mai akirina moko ati ndia furite kanitha tu ni tu twaciari niki ati in-laws matiranyenda ni mari menda muru wa Ngai ni githutithia ati matiranyenda na ndahikire kwa njiarite mwana wa mbere na wa keri na andu acio igwo ni matu ni tufara we ni urabatara kugimara ni utari uragimara mwathani arogocwo ungigimarite ungiramenya ho koguo ndibati gute energy andu ingi matete energy me itaini ni kurua tufara bara cioka ikamahotea imakaremo mwathani arogocwo koguo nginya wira-ini ati wira-ini ndirendwo urendwo niki kai Jesu endirwo wira-ini uria arutaga tu ni tu hina bare roka koguo gatiga gute concentration ugatindo gi concentrate na tufara umagara wire Ngai ndeithia kugimara tondu gutiri nikio uraigua turero kura kurai ario avava ne muoyo kotari muoyo tondu ihiga riu riri muoyo ni rikuraga mwathani arogocwo koguo Ngai atuteithie Ngai aturirikane na atuike maundu mega ni tondu ni mwihokeku ndiathiaga handu muthenya ungi na ngicemania na atumia atatu mathomaga guku matiweka ndiwe kana gucemania nao matiweka ni megucemania nani na ni maririe maundu moru muno no ni ndarugamirie ngari hanene ngicoka haria mari mathite ihenya muno ngicoka nginya haria mari ngithie ngimageithie no kumeta ndametire makindora koguo ri ego ndakuga atia gitumi kia ndimete ri ti kumaturithia kana ki ni tondu riri nigetha njerekere Pastor Monica ni moimire kanitha matithomaga guku tu ni tufara twagucemania mundu ndarathomaga guku ati ndamuona ati ngacenjia njira aca nginya aria maratuthikiria TV-ini wacemania na ni ngeithia tondu riri ndwetitwo ukiwiganire guku tukaiganira ku guku ni kirathi ni kurutwo raru na woka gikundu naiganira kirathi kierecho kana gia Monica ri hena kungi ungithii niki uraigwa ni gukoragwo mundu agura gukoragwo na varieties cia soda flavored itiganete wenda kunywa no niki ugithi kugura ona yogurt uguraga either wenda flavored ya vanilla strawberry cingine iriku chocolate nake pineapple icio ciothe Ruth Kimani wacimenya nicio athondekaga wageno koguo waigwa guku ndunaiganira ni Pastor Monica ngwerekagira ndimwire ono ngicemania mundu wathomaga guku tigana na tufara mugeithie mwire mwathani agocwo no uratungatira Ngai no urathi kanitha niki ona inyue ti ucemania mundu atukauga ati ndikwendaga kumwariria ni umire kanitha tu ni tufara ni tugimarite ni tukirite ku gikiro kiu na ni tumite ku ngeithiri cio ngi high five mwire Ngai arotuteithia tugimare tondu wa bara kuri bara nene iroka iria tubati gukorwo ati riu hindi iyo na rigi kwe gukorwo gu haha turetira ta riu arutwo Jesu Kristo tio mere mari ene bara nikio Jesu na makua magithikurwa nao mathiete o nao mari atatu na mathina Jesu Kristo mari o John James na Peter ni mahoire ni mateithirie Jesu kuhoya to bara yari ya Jesu matiati ndoni gukoma iria rihinda ria uria gukoma nawe ni ihina ria uria bara yao yokire nikio igwa marugagwo na nyungu uyu agatinio na tho uyu uguo tondu bara yao ihinda riao ni riakinyire turwe bara njega ya witikio mwathani arogocwo taru gabara karia kari kwa Abraham ka Sara na Hagari kari gabara
ni kwari bara nene yokaga. Gabara karia kari na Jacob na mundu gwitwo mama wetagwo atia Laban, kari gabara. Jacob ndakorwo ni ahingukite maitho menye kwi bara iroka, thie ngarwe na angel nigetha ngarurirwo ritwa. Koguo ri ni kuri bara, tigana na ndugatige gutungatira Ngai. Tini waremirwo guka ni kanitha tu, tonu okorire kanitha muthenya umwe muhinge. Akiri kanitha kiri ngoro yaku ino ni structure. Na rikorwo arugamire hari uwe na we wa ngoro ti muhinge, mwathani ndaguthathaia ndakugosha. Riu athire ati ndiuka morning devotion. Tondu ndakorire kanitha muthenya umwe muhinge. Ati ni ndakorire muthenya umwe kanitha ngenda guka mahoya. Ngakora ni marahinga tufara tunini maundu tupete tutigane natu. Turungurie Ngai mutura muoyo. Bari iria tubatie kurwa ni cia wete. Koguo irocio ngi, you have a battle to fight. Ndumwire my dear, you have a battle to fight. Mwire tiga gutinda ugiteatea kanua tiririri ati acha ni bara. Nikiaroiga ni nduite bara iria njega. Undu wa keri nakio kihitahitano giakwa nikiarero atia tugiri atia, you have a race to finish. Ni wira wambiririe bara, nikiura igwa to wambiri Ngai ndakarora ambiriria atakaimaliza salama. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salam. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salam. Omba Yesu nitie nguvu nimalize mwendo. Rogama na iguru we moko na iguru tuge. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Sema Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Niko duniani nitie nguvu nimalize mwendo salama ya wokovu. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kanisani Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nyumbani Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Namwita Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Bwana Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Mwite Roho nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ita neno la Mungu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Mwite Baba nitie nguvu nimalize mwendo salama. Imba Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu nitie
nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hoera ngoro yaku ira Ngai aguteithie ili uweze kumaliza mwendo salama. Mwambie kutie nguvu ili uweze kumalizia mwendo salama, na kuita Mungu, nisaidie, nitie nguvu, nisaidie, nahitaji msaada wako. Bila msaada wa Roho Mtakatifu sitaweza. Bila msaada wako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu sitaweza. Haja ya moyo wangu ni nimalizie mwendo salama. Haja yangu ni kuone tu macho kwa macho, na sitakuona kama sitamalizia. Nitie nguvu, nisaidie Mfalme, wakati majaribu yananiinukia niweze kusahimili jaribu Mfalme, ili niweze kumalizia mwendo salama. Nisaidie ni kwa sababu ya kazi ulioanzisha ndani yangu. Nisife moyo Mungu wangu. Nisaidie Mungu wangu ili nimalizie mwendo salama. Na kuomba tu. Yesu, tutie nguvu, kumaliza mwendo salama. Yesu, tutie nguvu, kumaliza mwendo salama. Watesi hatatuona. Wokovu wetu Bwana, mwendo salama, nitashinda yote. Yesu, Nimalize mwendo salama. Hapa nilipo Baba, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. haya Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Amen. Bwana asifiwe. Keito ikarethe na ujirire ucio ngi, you have a race to finish. No wambiriirie ati kihitahitano ti aria mambiriirie, ni aria marikiririe. Na riu we wambiriria na ni uraremwo kurikiriria, ni aria makarikiriria. Acio tu aria makarikiriria, acio tu. Kogo number 1 ugaikara ukimenyaga in 2 Timothy chapter 4 and verse 7. Number 1, I have a battle to fight. Number 2, I have a race to finish. No matter what, no matter what. Gutira makania, gote kumakania, no nginya urikiririe. Kogo iguru kotaraigwa ati kuria matuini athuri ara twathomire 80. Ndungata icio ni ndungata ati maikarugamite metereire tutorie bara. Nawe guku no wambiriirie honokio, no wambiriria kuwiga nyumba. Mwathani arogocwo. Kihitahitano ni ingi mambagiriria, ni ngenagio ni kihitahitano ria ndirarora andu magitenyera. Na undu uria ungenagia ni kuheagwo number 1 na number 2 na number 3. Lakini nuonaga acio angi magiuka nginya makarikiriria. Nuonaga ta number 1 number 2 akinya ati kwiragwo kiria kihitahitano ni giathira, metagirira nginya wa muthia. Raini yo ikaraga yetereirwo makarikia nigetha tukirwo ni marikiriria. Riu we ni urambiririe kihitahitano, urambiririe kihitahitano thiku 2 uraiga thi na iguru. Uguo onaga tugichia andu aria aitu maratenyera, uguo noguo matuini gutarie. Tugagiririo thi na mbere, thi na mbere. Ureciria mundu acoka na thutha kuiguikaga atia? Ni mushayo. Ngoro ya Ngai ikaigua uru ni gwagia aria macoka na thutha. Mwathani arotuteithia. So twiricini kihitahitano ndi ienyaine ngenda kuhutia
karũrigi ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi aiaiaiaia nĩũtanaga aya ndĩ ihenya-inĩ ndagũthaitha Mwathani twaranaga na niĩ ihenya-inĩ ta rũgama ũcoke wĩke ũguo ũmenye ihenya-inĩ aiaiaiaiaia ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi ndagũthaitha Mwathani twaranaga na niĩ haya ndũgĩthiĩ ihenya aiaia ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi aiaiaiaia ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi orota ũcio ũngĩ ũmwĩre ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi ona ũcio ũngĩ ũmwĩre ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia ũrĩa wĩ thutha waku mwĩre ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi ũcio ũngĩ mwĩre ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi Mwathani twaranaga na niĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Amen. Bwana asifiwe. Tuikare thĩ irocio ngĩpokea neema ya kumalizia, si ndio? Tu ihenya-inĩ tukienda tu kũrĩkĩrĩria wega. Koguo ti arĩa mambĩrĩirie nĩ arĩa marĩkĩrĩirie. Nĩkĩo Paulo arera Timotheo, mũrũ wakwa, niĩ hakwa ndĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩakwa nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Koguo na ithuĩ we niwe aheanaga ũhoro wake nĩ nginyĩte. Ithuĩ na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirio na rĩngĩ amwe matiambĩrĩirie. Koguo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twĩhe hinya nginya kanitha wa online we twĩhe hinya matikauga nĩ tũhũthĩrĩte bundles mũno na nĩ hĩndĩ ona rĩngĩ amwe matiambĩrĩirie nacio matambĩrĩirie nĩo matetaga mũno. Andũ arĩa matambĩrĩirie nĩo maugaga kanitha nĩ tũikarire mũno kanitha kaĩ kanitha ũmarĩkagia thaa cigana na wokire thaa 5 na hĩndĩ ĩyo aratwĩrwo rĩa thimũ nĩ thaa 6 na tũtirĩ tũrarĩkia na wamũria ararĩkia na ihenya athiĩ kũ gũtirĩ. Koguo tauga maũndũ nĩ maigana. Number 1, battle to fight. Number 2, number 3, faith. Ũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩkĩ araiga atĩa naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩmenyereire nĩ ndũire ndĩũmenyereire atĩ ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio Mwathani arotũgocwo. Koguo no nginya ino nĩ ile tuga nĩ compulsory nĩ kĩndũ a must, it's a must to keep our faith. Battle to fight, race to finish. Faith gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩtĩkio witũ no nginya tũikare tũrũmĩtie na tũmenyereire. Nĩkĩo roiga atĩrĩrĩ atĩ
naguo urutani wa wĩtĩkio nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Koguo nĩ mũndũ kũriĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩake thĩinĩ. Ũmenyerere wĩtĩkio ũyũ, urutani ũrĩa Paulo arera Timotheo, urutani ũrĩa wa wĩtĩkio ndutĩtwo. Tondũ ngĩra Paulo nĩ akutigi mũno, nĩ aragia mũno maũndũ macio athomaga kũ, nĩ aragia mũno ũhoro wa Old Testament. Koguo koiga nĩ ũhoro ũcio ndĩwĩigĩte. Koguo kanitha wa Ngai nĩ ihinda ritũ twiyũrie thĩinĩ witũ, we nĩ ũmenyereire wĩtĩkio ũcio ũrĩa wambĩrĩirie, nĩ ũtũraga ũmenyereire. Tũinaga rwĩmbo tukauga atĩa, nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore ndĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na maroro, ndoiga nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore ndĩarĩire akore nguo ĩtarĩ oroto cio ngĩmwĩre nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore wĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na oroto cio ngĩmwĩre nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore wĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na oroto cio ngĩmwĩra nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore wĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na rĩu wĩinĩra uge nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo, nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore ndĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na cokera rĩngĩ wĩinĩra nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo, nĩ ngũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore ndĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na maroro. Kanitha nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo, nĩ ũkũmenyerera nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore wĩharĩire akore nguo ĩtarĩ na maroro. Ithuĩ nĩ tũmenyerere nguo, nĩ tũmenyerere nguo, nĩ tũmenyerere nguo ya ũhiki, mũikania agĩũka akore ndĩarĩire akore nguo ĩtarĩ na maroro. Mũngeithĩrie high five mwĩre menyerera nguo. Geithio ũcio ũngĩ mũtakwaranagĩria ũcio wĩ mwena ũcio ũngĩ, mwena waku wa ũmotho mwĩre onawe menyerera nguo, onawe menyerera nguo. Mwathani arogocwo. Atĩ tũmenye augire nĩ ekũmenyera ndũire ndĩũmenyereire, menyerera wĩtĩkio ũcio. Koguo mbara yambĩrĩrio no nginya nĩ mbara twambĩrĩrie, nĩ mbara ũrarũa na nĩ ũrarora ndũkaime raini-inĩ ya kĩhĩtahĩtano o ũkĩrũaga mbara, no coke harĩ kĩndũ ũmenyereire. Reke hũthĩre Bible, nĩ kũrũa gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa nguĩte gĩa bata, tondũ tũkarorwo kĩrĩa gĩakorwo thĩinĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa nguĩte na nĩkĩo kĩrarũĩrĩrwo, ndĩndwo ndunywo gĩkĩ. Kezia Karanja mwĩna cheerleading na nĩ ũrĩte mũno, nĩ ũngirĩire mũno, waigua ngĩkwĩra nĩ ũngirĩire mũno ũkamenya tini kuonwo nawe, mwĩrage iyo nake agacanũka na ihenya. Ni da ona ndacemania nawe ngakwĩra na nĩ ũndete we mũndũ wa Ngai, ti ũtiro njũke gũcera rĩ ũkĩra na haha thimũ-inĩ nawe ĩra ũcio ũngĩ geithĩria ũcio ũngĩ mwĩre ceragĩra imamu. Koguo hena kiugo tũrariĩra, hena kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrabatara gũtunyanwo, na tondũ nĩ kĩratunyanwo no nginya andũ emba nĩ kũrũa ndĩrarũa mbara, no ndingĩhinga maitho tondũ raini ndikekuma raini mwena ũyũ
na mwena uyu koguo no nginya ndigire ndiragerera raini-ini nimenyereire kiugo ndi raini-ini ndi na muoroto wakwa ni ndirarora ngahutie karurigi koguo waigua matu-ini gukirwo ni tukamukira kihuruko ni bara ati kou matu-ini maithe maitu maria maruite witikio matwetereire tume guku thi kihitahitano-ini tondu ni moi turenda gutunywo giki na kama walishinda na yule Mungu tunayemuomba ndiye waliyemuomba, si tutashinda? Kwa hivyo tusiwe na uoga na wasiwasi, tui bara-ini ni bara turarwa, tui kihitahitano-ini na tui na witikio, tui na urutani wa witikio niguo turathi tumenyereire. Tondu mundu endaga kurutwo ati no githe kiugo gitiroigo, no githe kiugo gitiroigo, to mundu endaga guka gukuhingisha. Andu aingi mararutwo no kiugo na marariira kiugo. Koguo Ngai atuhe hinya na tuteithie muno makiria nigetha tumenye turi o bara-ini tukugiana biu paka no turi kinya ngugiginyana rugamai nduaya ginya ginye utie gicure kia nguo. Wow, Ngai tuteithie no tuigwire tha twinyarire-ini ciaku, tutire na hinya watwira ni turi na bara tubatie kurwa, ni turi na kihitahitano tubatie kurikiriria, na ni turi na urutani wa witikio uria turenda kutunywo ni thu, no ni wetereire tukinyie gite-ini gia uthamaki. Tutire na hinya, tuti uria tungika, tutire na hinya. Ngai turabatara tha ciaku, turabatara utugi waku, turabatara guteithio niwe, turabatara kuririkanwo niwe. Momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Momereirie oi muno maruti andu njira ya muoyo ona mahoro muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Ona matheneka eni muno maruti andu eni njira ya muoyo eni ni mutharaba. Ona mateo eni muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Ira Ngai ndeithia ure bara iria ndira concentrate nacio tuingire ihinda ria mathaithana. Thaithanira ngoro yaku na meciria maku kuri utaromagiriria. We ni we na ni witaukitwo wega, we ni we ui weakness ciaku, ni ui hari uhutagia ugateaniria, ni ui hindi iria mathina makugitira hinya nduhotaga ngina kuhoya, nduhotaga gwika undu wothe. Ira Ngai ndahoya kumiriria, ndahoya kumiriria, ndeithia nduike mundu wa kumiriria.
araniria na Ngai tondu ni twero we have a battle to fight, we have a race to finish, we have faith to keep. Toko tutiaga witikio ni undu wa bara iria tura concentrate nacio, tutiaga direction ni undu wa bara iria tura concentrate nacio. We ni we wiu inoketa uko wega, ihinda ria kwaraniria na Ngai waku mwire I know, ihinda ria ni ndamenya na ni ndataukwo, I have a battle to fight. And what kind of battle am I fighting? Ni bara iria njega, ni bara cia kiroho, ni bara cia kuruira thiku. Mwire nduraruagira thiku, no ni uraikagia ngundi hindi iria ndeto ciaku ciario, no hindi iria wakinya ni ihinda ria gwika mawaganu na mahitia na mehia macio ni urekoraga wikite tondu nduroi kuhura na bara iyo. Hakinya ni hakuia nduroi kurua na bara kana spirit cia kuia. Akone waganu nduramenyaga kurua na spirit cia waganu, nduramenyaga kurua na spirit cia maheni. No kuma ihinda ri na ithaa riri araniria na Ngai, araniria na Ngai. Ndiraikagia ngundi kundu kuingi, ndiraikagia ngundi kundu kuingi, no ndiramenyaga kuruira witikio, ndiramenyaga. Ndiui kurua na toro ni kuruirira witikio, ndiui kurua na irio niguo nyingire ihinda ria kwihinga kuria na kunywa niguo ngumathie. Ndiamenyaga kurua na spirit ya uguta wa guthoma kiugo giaku ni kurua, ni kuruirira witikio wakwa. Ndiramenyaga kurua niguo hote gukinya kigongona ine mutene, ni kurua na spirit cia attack iria ciumaga. Ndiramenyaga te kwaria uhoro wa ma, guteaniria uhoro wa maheni ni uhoro wa kurua. Wiki ino henanitie maita maigana, wiki ino waritie uru maita maigana, wiki ino thugundite uru maita maigana. Mwararie, because you have a battle to fight. Kuna vita iko mbele yetu ambayo ndo tunafaa kuput full armor of the word of God. Kwina bara cibere itu nditu gukira tutu turagerera. Era Ngai ndatunyukithia meciria makwa kuma tufara-ini tutu tunini, ndatunyukagia roho wakwa kuma tufara tutu tunini. Spirit ya concentration hote go concentrate thini wa main battle. Memoyo vikereria iguru oage kaira itodo avina na todo limonena Anike oi moi goda todo limonene Anike oi moi goda moyo vikereria iguru
tondu thina na tondu uri munene na ningĩ uri mwega na ndũgatutige. Ngai we uri igũrũ, thikĩrĩria tu tũkĩgwĩta. Tũkoretwo tũkĩ-concentrate na tũbara tũu tũnini, tũkoretwo tũkĩrũa mbara ici nini, tũkoretwo tũkĩikia ngundi mbara-inĩ ici nini, tũkoretwo tũkĩrora nĩ arĩkũ maragia ndeto citũ, tũkoretwo tũkĩ-concentrate andũ maugaga atĩ ũhoro witũ, tũkoretwo tũkĩ-concentrate nĩ andũ aigana matũĩ, tũkoretwo tũkĩ-concentrate nĩ andũ aigana matwendete na nĩ aigana matũthũire. Kumbe icio ticio mbara tũbatiĩ gũ-concentrate nacio. Mbara iria tũbatiĩ kwĩharĩria nacio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya ihinda rĩakwa rĩa kũũrio atĩ okorwo nĩ ũkwenda Ngai kana nĩ ũkwenda Jesũ kana nĩ ũgũkua ũkwenda gũkua. Handũ atĩ ihinda rĩu rĩakinya, instead ya kũrũĩrĩra ihinda rĩu ngakorwo ngĩkĩra na kĩmako mũthamaki atĩ ndĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ũharĩrĩirio, hĩndĩ ĩrĩa ngorio kana ndĩrenda ũthamaki wa Ngai kana wa Shaitani, ngorwo ngĩharĩria nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa mbere yakwa, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩtunyũkagio kiugo kĩa Ngai, ndĩharĩrie mbara ĩrĩa mbere yakwa, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩtunywo mũro wa Ngai, ngarũa atĩa mbara ĩyo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩtigĩrĩirwo ithanwa ngĩũrio kana ndĩrenda muoyo kana mũro wa Ngai, ndĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũrĩa indo ciakwa cikaninwo nĩguo wĩtĩkio wakwa ũthikithio. Ndĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũrĩa itoĩ nĩ ũrĩkũ. Thaithanĩrĩra ngoro yaku tondũ he mũthenya ũgakĩa na ndũkamenya nĩkĩ ũgeka mũthenya ũcio. Na rĩkorwo no ũkore no ũrũgame na magũrũ maku thaithanĩre ngoro yaku na meciria maku, tondũ Ngai Roho wa Ngai nĩ arĩkia kwaria atĩ he mũthenya wĩ mbere yaku, hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio waku ũgakorwo ũgĩthimwo, hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio waku ũgakorwo ũkĩgerio, mũtungatĩri waku ndagakorwo hau, mamu wanyu ndagakorwo hau, hihi nĩ ũkahota gwĩtiria kĩhuhũkanio kĩu, nĩ ũkahota kũrũa mbara ĩyo, nĩ ũkahota kũiga wĩtĩkio waku. Ngai ndeithia tu. Mũthenya ũcio wake ũrĩa wa Ayubu wakĩire, ciana cigĩthira, indo cigĩthira, mũtumia wake akĩmũgarũrũka. Mũthamaki ndeithia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya wĩtĩkio wakwa nĩ kũgerio ũgakorwo ũkĩgerio, hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩingĩrĩte gĩtengere-inĩ gĩa kũgerio wĩtĩkio, o ta ũrĩa werire Petero atĩ nĩ ndona Shaitani ahoete rũtha akĩenda gũgũthũngũthia ta ngano. Mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa Shaitani agakorwo ahoete rũtha nĩ ũndũ waku nĩkĩ ũgeka? Hĩndĩ ĩrĩa ũgekora gĩtarũrũ-inĩ gĩa Shaitani nĩ gũgũthũngũthia aragũthũngũthia, nĩ ha ũkarũgama? Hĩndĩ ĩrĩa ũgekora kĩondo-inĩ gĩa Shaitani nĩ gũgũthũngũthia aragũthũngũthia, what will you do? Nĩkĩ ũgeka? Hĩndĩ ĩrĩa ũgakora ngano, hĩndĩ ĩrĩa ũgakora ndwari nĩ aingĩra gwaku mũciĩ, nĩkĩ ũgeka? Hĩndĩ ĩrĩa ũkona ndwari ciaingĩra cina magigi gwaku, nĩkĩ ũgeka? Hĩndĩ ĩrĩa ũkona mũthuri waku nĩ atigana na Ngai ũrĩa ũtungataga, hĩndĩ ĩrĩa ũkona mũtumia waku nĩ agũtirika, hĩndĩ ĩrĩa ũkona ciana ciaku nĩ ciagũtirika, mũthenya ũrĩa gũgakinya wĩkore ndũngĩhota gũthiĩ, nĩkĩ ũgeka? Na nĩ Shaitani agakorwo ahoete rũtha gũthũngũthie ta ngano. Hihi nĩ ũkaiga wĩtĩkio, hihi nĩ ũkarũa mbara ĩyo, hihi nĩ ũkauga ta Paũlũ atĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Will you keep the faith? Ombea moyo wako, dhiria moyo wako, kwa sababu ya siku ambayo inakuja, siku ambayo imani yako itakuwa ikijaribiwa,
lilia muoyo wako. Jesu akira tumia ati mutikadirire nie mwirire inyue na ciana cianyu, tondu ni amenyaga he muthenya urakinya wakwa ni gukia wakia ndikitie gukua mutharaba wakwa ndita Jesu ni guthi ndirathi Golgotha wakua ki ugeka atia. Hindi ria ukona ni waigirirwo mutharaba ng'ong'o ni ki ugeka, ni ukathie na mbere kuga Jesu ni mwathani kana ugatirika Jesu. Hindi ria gugakia ukore gwaku ugeka ki. Kai ndeithia muoyo wakwa, ndeithia tu muthenya ucio hindi ria gugakia ndikana gutirike, ndikana gutige Ngai. Muthenya ucio hindi ria ugakia ndikana gutige muthamaki. Ukahe roho wa guikara ndeiguete niguo muthenya ucio wa witikio wakwa kugerio. Hindi o Shaitani agakorwo ahoete thutha ni undu wa muoyo wakwa. Ndeithia njikare ndeiguete, ndikana gucambithie, ndikana gwike toria Petero agwikire, agukanire maita matatu, rita ria gatatu niguo amenyire maundu ni mahitana. Ndeithia tu Ngai. Na ne wamwirite ati Petero gutigotuka umuthi utanganite. Petero akiuga aca ndingegukana. Ona ithuĩ ingĩ tuhana ta Petero, tukauga ati muthenya ucio wakinya tutigagukana. No hindi iria mundu agakorwo mwiri wake ugakorwo hihinyitwo, hindi iria mundu agakorwo mahindi make mahihinyitwo, hindi iria mundu agakorwo ahihinyitwo na miena yothe, muthamaki tuigwire tuigwire tu tha Ngai. Igwira ngoro citu tha, tigwira tu tha ni undu wa muthenya ucio. Ihoya rimwe tu ndirakoya ndukareke tu ngagutirika, ndukareke ngagutirika, ndukareke ngagutirika muthamaki. Hindi iria tu guoko gukagomerwo ni maruo na mathina, ndukareke muthenya ucio ngagutirika. Ukareka ngugoce na nguinire oria Daudi arauga ati maireke mahindi mari othe hindi iria gugakia ndikore muthuri na ciana ni marega Ngai uria ndungatagira. Ngai ndukareke ngagutirika, ukareka tujige witikio wakwa. Hindi iria gugakia ngore njititwo maritwa ma magigi, hindi iria gugakia ndikore tugitwo maritwa me magigi. Ukareka tujige witikio wakwa Ngai, ukareka tujige witikio uyu ndutete naguo, ukareka tu muthamaki, ukareka tujige witikio uyu, ukareka tu muthamaki. Ni ihoya tu ndirakuhoya muthenya ucio hindi iria gugakia ndikore mukuru wina nduma nene ta ya gikuo. Ukareka tu njige witikio wakwa, ukareka tu njige witikio wakwa. Hindi iria ngakora muihoro ni wathiururukiria, muihoro muritu ta urenda kungua, ndukareke ngagutirika muthamaki, ndukareke ngagutirika, ndukareke ngagutirika. Hindi iria ugacemania na maundu maritu, ndukareke ngagutirika. Tathaithanira ngoro yakwa tu muthenya ucio ngagumirwo ni ruo runene, ngoro yakwa ikienda kugerio. Ngai ndukareke ngate witikio wakwa, ndukareke ngate witikio wakwa. Ngai ndukareke ngate witikio wakwa. Hindi iria gugakia ndikore ndiraroka wira ati nitwarikia gubutwo. Ngai ndukareke witikio wakwa ugathingitha, ukaurugamia, ukaurugamia Ngai, ukaurugamia Jesu.
ndaguthaitha tugatũrũmũre riri. Ndathaithanĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Ngai ũkareka tu mũthenya ũcio ndigagũtirike Ngai. Mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa ngekoraga kanyũmba-inĩ ka nduma, hĩndĩ ĩrĩa ngekoraga thono-inĩ ka nduma kena ruo, Ngai mũthamaki ndagũthaitha ndũkareke wĩtĩkio wakwa arĩ we ũgathingitha. Ndũkareke wĩtĩkio wakwa arĩ we ũgathingitha mũthamaki. Rimazikayande ramamuzikayande ramamuzitayanda rakuyambozayande. Ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu Ngai. Ndagũthaitha mũthamaki, ndagũthaitha tu mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa ngaingĩra nyũmba nyone ndirĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana, hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya handũ nyone atĩ nĩekĩrwo ngubu-rĩ, atĩ ndirĩ na handũ ha gũkoma, ndikanate wĩtĩkio. Hĩndĩ ĩrĩa ngekora nĩnyitĩirwo mahiga, nĩ kũnyugutĩrwo ndĩranyugutĩrwo nĩguo ninwo, reke ngarũgama ta Stefano. Jesus. Yesu. Yesu. Nakuomba tu kwa sababu ya hiyo usiku Mfalme. Nalilia hiyo siku wani waingĩrire Gethsemane ũkĩrĩra ũkĩhoya matata mahanaga thakame nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa ũcayagĩra. Kĩrĩa gĩkinya handũ ũkĩra Ngai narĩ korwo no ũthengie gĩkombe gĩkĩ mbere yakwa mũthamaki, nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio Ngai, nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũthamaki. Rĩrĩa wĩtĩkio wakwa ũgakorwo ũkĩthingithwo, rĩrĩa wĩtĩkio ũgakorwo ũgĩkĩrwo ratiri-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wendo ũrĩa ngwendete naguo ũgakorwo ũkĩigwo ratiri-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩthimwo. Nĩguo Jeremaya arauga atĩ ndonire gabiro gaikũrũkĩte gagĩthima andũ. Ngai ndagũthaitha tu, Ngai warĩame muoyo thikĩrĩrio ũrĩ igũrũ, agĩgũkaĩra ũndũ wa thĩna. Ngai warĩame muoyo ikĩrĩrio no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige Ngai wakwa mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige Ngai warĩame muoyo igũrũ
Ndoi munene na wi mwigwatha tuguthaitha ndugatutige muthamaki muthenya ucio tugekora tukihungurira mirukuru ina andu mataya giko muthenya uria tugekora tutirahota kwaria no maithori maraitika ni ruo ruria tugereire muthenya uria tugakorwo tukirora miri itu ihurite irema muthenya uria tugakorwo tukirora kiria gituthiururukiire ni ruo tuteithie tutikana gutige ndeithie ndikana gutige Ngai ndeithie ndikana gutige tondu Paulo arie hake ndeithie ndikana gutige nindagutia nindakwambararia ona nindakunenehia thegio muthamaki mwene hinya wothe thegio nundu wa gutwira we have a battle to fight, we have a race to finish, and we have faith to keep. Ndeithie tumenyerere kana tuteithie kumenyerera kana gaka. Ayubu amenyereire kana gake na maundu mothe na hindi rĩrĩrwo nĩ mutumia wake arume Ngai amuririkari tu maundu mega tubatie kwamukira kuma harĩ Ngai ni arũĩrĩire kana gake tuteithie kũrũĩrĩra kana gaitũ karĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ nĩguo tũtorie mbara nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia ona nĩtwakũnenehia tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge I'm in the race moving I'm in the race moving on to my Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my death. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my death. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my death. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my death. I'm in the moving on to your Father, no more turning back. I'm in the race to my death. Ambio mwingine. I'm in the race moving on to you, Father, no more turning. Mwambie no more turning back.
Shout, I'm in the race. I'm in the race. Moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my. I'm in the race. Moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Hallelujah. I'm in the race toward. I'm race toward. You are racing to where? Bwana tukuzwe. Mutire muranyita kwi andu mararigo kae turi o Theophilus. Na ithuĩ turi o Theophilus. I'm in the race to where? To my destiny. Bado mjashika. You are racing to where? To my destiny. Where is your destiny? Bwana tukuzwe. Na kama you know you are racing to your destiny. Sasa nataka tuambie shetani kitu, si ndio? Silaha yoyote iliyotumwa kwa njia moja au nyingine, Hakuna silaha yoyote iliyotumwa Yesu yupande wetu. Bwana tukuza moria niki tumi niki. Yesu mwena witu. Ati namenya ni undu wake. Beo ya Ngai ndiomaga. Mutire murata ukorithi mwire turathi nayo muthi. Ni muranyita mwe sawa? Ni wamwira tando ndiki na ndikake ate wike na ndikake tondo wake iraga kuhoha ni undu wake. Jesu ari mbere, Jesu ari Jesu are mwana na mwana irarega kuhoha niki mutire murata uko. Bwana
tukuzwe. Mutire murataukwo. Kwi andu bado network iko. Ero cionge inuka. Bwana tukuzwe. Uraga kuhoha ni undu wake. Jesu ari nare nare na mwena tando neke Bwana tukuzwe. Na marehe bara nyingi ukomera atia bado marehe bara nyingi ukomera atia bado marehe bara ukomera atia ujoyaga motoro Tenyera todoriga Aujoga motoro Adoko inidhia
ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke Bwana Yesu wanafanya nini? Wanameremeta. Bwana Yesu wanafanya nini? Ate Bwana Yesu wanafanya nini? Bwana Yesu wanafanya nini? Tutameremeta tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutacheza tufanane naye. Chezea Yesu sasa. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Tena mnacheza Yesu, cheza kidogo. Kama unapenda Yesu cheza kidogo. Chukua gita yako na mnaicheza ucheze Yesu.
Kano shida sitoma Gai wakwa niondoa Onikeile Edesiane Bwana atukuzwe. Haleluya. Bwana ainuliwe. Kaimwathi guikara thi. Zion yothe ni moke tuthiururukie gitambaya. Zion yothe. Utatuangaliza microphone Jimmy. Zion yothe. Guys, Zion no haya. Mane twiriro tutigi uremi. Gina dagitari. Zion yothe meko. Yani ni single parents, ndio? Single parents. Hiyo tunayetu huwa tuna acknowledge single parents, either father or mother. Ni moka othe. Koguo aciangi othe mena andu. Koguo ndikakore maitho maku makekwi. Inyothe murie? Bwana tukuzwe. Naona ngira maitho ni aumira. Bwana tukuzwe. Nenda tutongorio ni Zion guthiururukia gitambaya kwa ihinda ria ndagika 3 kana 5. Bwana tukuzwe. Haleluya. Mugo tayari? Ikopi kitambaa yako. Bwana tukuzwe. Haleluya. Muko tayari? Haleluya. Haya, shosho waje litole haliwe. Tukuzwe. Mulio kuona thayo wa Ngai. Haleluya. Mugo salama. Ni matutongoria wega. Wega. Bwana tukuzwe. Nenda twambararie moko maitu tuhoere atumia aya. Na aria angi othe me thiini wa TV ni itu. Thiini wa The Officers TV oko we single parent na we hau single mother, single father. Okoro we hau online ni thiini wa YouTube channel itu ya wa mom, ya wa TV to ya wa bishop. Ari turanyitanira nao thiini wa Facebook page shitu na ari turanyitanira nao kanitha-ini ni hinderia kuririkana our single parent. Bwana tukuzwe. Tikwenda mendire kana tiku kwenda kana mafataririe undu wa gwitagwo single parents. Ni mundu ni gwikora ekoraga undu wa maundu maria makoraga mundu makarigishiria mundu. We no urore kana no umuorote tondu we ni uhotete gutoria bara kihiko-ini giako. We ndui ni bara iriku cia murutururire kihiko-ini giake.
nĩ arĩ na wendo, ti kũgeria thia kũgeria, nĩ mũciendaga gwaka. Ngai amahe hinya, mambararie moko maku mahoere, na ũrenge rũrĩra rũu ũmehoere, na ũmere ciana ciao citigatuĩka single parents. Onoko matuĩkire single parents nĩ ũndũ wa athuri ao gũkua kana atumia ao, tirenga rũrĩra rũu. Tumũra kanua gaku mahoere, mathaithanĩrĩre, kinyia rũrĩra rũu mũthia, mathaithanĩra ngoro ici cia atumia aya, athuri aya. Ĩra Ngai amaririkane, amatemere njĩra. Ngai amanyite guoko rũgendo-inĩ rũrũ marathiĩ, tondũ nĩ mũrĩki wa ciama. Ngai nĩ mũtorania, atoranĩrie ngoro ciao. Ngai manyite guoko kihuokanio-inĩ bara-inĩ ciothe, matuĩte matũ ma kũrũgama na ciana. Onokorwo athuri nĩ mathire, okorwo atumia nĩ mathire, matuĩte makaingĩra ithenya-inĩ rĩu. Matioire ithenya rĩa kũraga ciana ici, matiothire ithenya rĩa gũtiganĩria ciana ici, no nĩ kwĩhumba mehumbire nguo, makĩtũrigwo maithenya-inĩ rĩa manyina na maithe ma ciana. Maririkane gĩtĩ-inĩ kĩa matũ-inĩ, ũrekagĩrĩria double portion, ndameteria double portion, tondũ marũgamĩrĩte kana marũgamĩte thĩinĩ wa ithenya rĩa athuri na mũtumia, tondũ nĩ mehumbĩte nguo cia aciari othe erĩ. Ndameteria double portion, ndameteria double portion,
ndamahingũrithirie mĩrango ya double portion, ndamaithigithũrĩria irathimo cia double portion, cirekererie moko-inĩ mao, cirekererie moko-inĩ mao, marathiĩ na favor ya double portion, makiuma kĩgongona-inĩ magũrũ mao maraumwo thutha nĩ double portion, moko-inĩ mao okora marathũkũmaga makainũkia igana, ndatũma double portion, nĩyo ndamaikĩrire moko-inĩ mao, matikũrĩra rĩngĩ, matigũcaya rĩngĩ, matikũnyararwo nĩ ciana rĩngĩ, matikuorotwo nĩ ciana ciao rĩngĩ, ndametĩria grace thĩinĩ wa ũthiũ wao, ndametĩria ũcamba thĩinĩ wao wa kũrũgama ithenya-inĩ, wa kũrera ciana, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Kĩrĩa marĩ kũhoyaga Ngai maiguage, hĩndĩ ĩrĩa marĩ gũkayagĩra ũkamaigua, matambũrũkie moko magũkaĩra maiguage, nacio ironda iria ciatigirwo thĩinĩ wao cihonie, nguraro iria ciatigirwo thĩinĩ wao ciohe, ruo rũrĩa rwatigirwo thĩinĩ wao rũrute Ngai, tondũ we wĩ mũthamaki. Nĩ twagũteithia na nĩ twakwambararia arĩa marenda mĩciĩ, marakũhoya the second chance. You are the God of second chance. Ndameteria grace na favor ya kuona mĩciĩ ĩrĩa Ngai wathĩte monacemanie, mũthamaki mwene hinya wothe, matikuna thuria kũmagia kana kũmathĩnia rĩngĩ kana kũmarehera maithori. Ndameteria athuri a kĩrathimo, mĩciĩ ya kĩrathimo, tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Ngai nĩ twagũteithia na nĩ twakwambararia rĩngĩ. Gĩkundi kĩa Zion magĩtũrehera ndungatĩri ũkũharĩrĩirie ĩkorwo ĩkĩaria kiugo gĩaku ihinda rĩna ithaa rĩrĩ. Twamwĩtĩria mwaki wa Roho Mũtheru, tũmũtigithũkania na magongona mothe moru, tũmũtigithũkania na maroho mothe moru, tũmũtigithũkania na maspirit ma confusion, tũmũtigithũkania na maspirit ma attack ciothe ciumĩte kwa ndaimono. Twamwĩtĩria Roho Mũtheru akĩrũgama ihinda rĩna ithaa rĩrĩ, reke arie kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yake, maũndũ mothe marĩa bangĩte make meherie, ũndũ ũrĩa ũrenda auge reke awarie guo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Na cucu wa Njeri ndĩrona twana harĩa, ngwĩciria nĩ tũkũrehe mũtungatĩri. Aya, Bwana asifiwe. Twĩta gĩkundi gĩa Zion nĩ twacokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe, na twaiga mũrathimo mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gwĩtĩkĩra kũigua kuma kũrĩ ithuĩ. Tũgĩthiĩ kũrũgamia mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, ciana Sunday school matonya nĩgetha moke kwanza Sunday school mũingĩre nĩgetha mũhunjia acoke arũgame na Ngai nĩ ekũmũrathima. Praise God. Mwathani agocwo, ndĩ mũhonoku
nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kanya ga gwĩtanagio nake. Praise God. Tũtiĩrĩga kĩgongona-inĩ na tuona nĩ wega ũmũthĩ tũcere kĩgongona-inĩ tũkĩenda mahoya. Na Ngai amũrathime. Bwana atukuzwe. Rugamai aciari, ciana rorai na gũkũ. Watoto angalieni huko. Wazazi na nyinyi msimame. Tuombe watoto wetu. Mauga marenda ke? Koguo ni ihinda rĩa kũhoera ciana citũ. Na mfunge macho na mnyama. Ni wakati wa kuomba. Na wewe hata wewe ujiombe. Waambie Mungu kile unataka. Hebu anzeni kuomba ukiambia Mungu kile unataka. Na muombe na nguvu. Omba, ambia Mungu kile unataka. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mwambie Baba naomba. Baba naomba. Watoto tuimbe. Ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mwambie tena. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Imba ya mwisho mwambie. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa na, sitoki hapa usiponibariki. Baba, hivyo ndio tumeomba alasiri ya leo. Tumeomba kubarikiwa nawe tukiwa kama watoto wa Theophilus Church 44. Tumeomba kubarikiwa na wewe. Tukumbuke katika masomo yetu, tukumbuke wakati tuko nyumbani, tukumbuke wakati tunacheza, tukumbuke wakati tunaenda shuleni, tukumbuke wakati tunakuja kanisani. Baba, tunaomba utuzingire na damu ya Yesu Kristo tukiwa kama watoto. Tunaomba damu yako iwe pamoja nasi.
tusipatane na wale waovu ambao watataka kutuangamiza, ambao watataka kutua, ambao watataka kutuingiza katika anasa za dunia. Mungu, tufanye tuwe mbali nao, wasituone Mfalme. Ficha nyota zetu kama watoto, ficha maono yetu kama watoto, ficha Mfalme wa Israeli. Usikubali yule muovu akuje atuibie nyota yetu. Tumeomba kukumbukwa na wewe. Kama watoto tumeomba kukumbuke wazazi wetu, kumbuka mama yetu, kumbuka dadi yetu. Tuwakumbuke Mfalme, wakienda kazi na wakirudi nyumbani uwe pamoja nao, wakitutafutia school fees, wakitutafutia kitu ya kukula na ya kukunywa, wakitutafutia hata pesa ya kulipa rent. Mungu, kama watoto tukiwa kwenye madhabahu yako, tumeomba ukumbuke wazazi wetu, wape neema, wape favor, wape kibali wakati wametoka kwenda kutafuta, kuwa pamoja nao. Kama watoto Mfalme, tumeomba tuwe na nidhamu, tusiwe watoto ambao hawana nidhamu, tusiwe watoto wa kutusiana, tusiwe watoto wa kubishana na watu wale wakubwa. Tumeomba nidhamu, tumeomba hekima, tumeomba maarifa. Enda pamoja nasi katika kila hali. Bwana, nenda pamoja nasi wakati tunavamiwa na maovu ya shetani, wakati nguvu za giza zinatutumia ataki za kuumwa na kichwa, za kugonjeka, za spirit mbaya zinakujia kwa ndoto. Tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Tumesafisha miili yetu na damu ya Yesu Kristo. Tumesafisha mawazo yetu, tumesafisha kiungo chote cha mwili na damu ya Yesu Kristo. Tumekatana na ndoto mbaya, tumekatana na maovu yote ya shetani. Ndoto za kuudhiwa zikitutokezea, tumezikataa katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba marafiki wema, tumeomba marafiki ambao watatuongoza, tumeitisha marafiki ambao wataenda pamoja nasi. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo na tumeamini, na sote tuseme amen, amen and amen. Simbarikiwe na wazazi wenyu wabarikiwe. Mwende, ukienda nyumbani uende waambie mom na waambie daddy, pastor alisema aje? Abariki, na umshike hivi na mikono, umshike hivi. Muangalie hapa. Umfanye hivi. Hivi. Unaona hivyo? Umshike aje? Ushike mami aje? Umwambie aje? Ubarikiwe. Na ushike daddy hivi, umwambie aje? Amen. Simukwe na mchana mwema, na ninawapenda sana. Bye. Mbarikiwe, si ndio? Ama soja, ama soja in the army, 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 ama soja in the army of the Lord, ama soja in the army, ama soja in the army, ama soja in the army, ama soja in the army of the Lord. Akopi askari wenyu. I'm a soldier in the army, I'm a soldier, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambarania tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kũnenehio, nĩ wa gũtũgĩrio. Ũũ nĩ ũmwe wa njamba iria ciarũgama kũheana kiugo gĩaku, aumĩte gĩkundi-inĩ kĩa Zion. Ndamwĩtĩria hinya kuma kũrĩ we.
ndamwĩtĩria ũtorania kuma kũrĩ we. Reke kiugo kĩrĩa ũmwĩhokeire nĩguo ngoro citũ cirĩe na cinyue agĩkinyie na njĩra yaku Ngai ĩrĩa ũkwenda. Ndamwĩtĩria araika, ndamwĩtĩria Roho Mũtheru, ndamwĩtĩria ũgĩ na ũmenyo iria cikuma ciugo iria cikuma kanua-inĩ gake cikorwo cimenyereirwo nĩwe, tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, towe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge and amen. Karibu sana. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha kũu thutha nĩ mũranjigua. Praise God. Kanitha wa praise God. Nĩ ndacokia ngatho mwena wa kĩgongona nĩ ũndũ wa gũtũhe this chance. Ona ngurubu-inĩ itũ nĩ ndamũcokeria ngatho, ona makĩria ya mothe ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma ndũngame mbere-inĩ yanyu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ rũcinĩ kana nĩ mĩaraho? Haya, mĩaraho ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkũgayana na inyuĩ kiugo kĩrĩ Exodus, ibuku-inĩ rĩa Thama, na nĩ Thama chapter 17, sura yake ni 17. Kutoka sura yake ni 17 na mstari nao tunaanzia Kutoka 8. Tutaendelea hivyo. Ikombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia rũhuho rũnene gĩthicemane namo maĩ maya makadirikania rũhuho rũnene. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia rũhuho rũnene namo maĩ maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwoimire Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Amen. So, niĩ ndĩna Biblia ya Gĩthũngũ, no our Apostle George nĩ agũtũtaũrĩra na Gĩkũyũ. So reke niĩ ndĩmũthomere na Gĩthũngũ harĩa tũkwenda kũrikĩrio mũno na Gĩkũyũ. Our Apostle George nĩ agũ play the part. Ndĩtigwo sawa. The Amalekites came and attacked the Israelites. Exodus 17 verses 8. Turajĩrĩria hau verse 8. Ũrĩa wĩna Biblia ya Gĩkũyũ nĩ Thama 17 mũraini wa 8. Na the Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Pick out some men to go and fight the Amalekites tomorrow. I will stand on top of the hill holding the stick that God told me to carry." Joshua did as Moses commanded him and went out to fight the Amalekites. While Moses, Aaron and Hur went up to the top of the hill. Tukwamba tukinyie hau. Hĩndĩ ĩno reke tũcoke thutha. Twĩragwo nĩ o mam twenda kũrikĩra kana gũtaũkwo ciugo icio ciaririo hĩndĩ ĩrĩkũ. Tũkoragwo twĩrĩ na a brief story ya ũrĩa kwathiaga na mbere. So the Israelites nĩ maumĩte bũrũri-inĩ wa Egypt na makaringa na magoka in the desert.
na in the desert nikuo Amalekites majirie kuma nĩ makinyĩirwo nĩ ngumo, ingiuga nĩ ngumo yatũmire moke ma attack andũ acio, tondũ nĩ kũigua maiguire ngumo ĩrĩa yatũmire maume kũu Egypt. Nĩ kwaiguĩkanire ngumo nene. Ibuku nĩ rĩrekondaga rĩkauga atĩrĩrĩ, ngumo yakinyĩire kũndũ kũnene mũno atĩ ũrĩa Jehova ekĩire ciana cia Israeli. Na o Amalekites magĩũka na magĩtharĩkĩra the Israelites me desert-inĩ ĩyo ya Rephidim. Nake Musa akĩwĩra Joshua atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũcagũre athuri, ũthiĩ ũcagũre athuri gatagatĩ-inĩ ka athuri, ti athuri othe macagũrirwo, athire agĩcagũra athuri some men, na athuri acio niĩ ũrĩa ingĩciria kwarĩ na athuri marĩ atungu, ona gũkũ no tuonaga kana atĩa, kwarĩ na athuri atungu, athuri mena icoka, athuri ta George, athuri ukona George no athiĩ aikanio na kũu nĩ Kĩmũ-Amerikite tondũ mokaga mena gĩthuti. So Joshua nĩ athire agĩcagũra na oire ũtaro kuma kwĩ Moses, akĩrwo atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũcagũre athuri amwe, na ti athuri o to mũthuri. So Joshua nĩ arĩ na kĩrĩa na preferences, atĩ arenda mũthuri kwetwĩkaga jeshi marenda 6 feet, macagũragwo 6 feet, mũndũ ũkũhota kũmonyoka ihenya, mũndũ ũkũhota gũikia itimũ tondũ mathiĩ mbara, ithe tiguo. So athuri aya mathiaga gũcagũrwo matiathira ũkabe, nĩ athuri mathire makĩrorwo makĩona ũrĩa nĩetĩkĩrĩkĩte gũthiĩ mbara-inĩ, ithe tiguo. Na tukiendelea hau harauga atĩrĩrĩ, magathiĩ mahũrane rũciũ, matirathiĩ thaa icio, marathiĩ rũciũ. So Joshua ena time ya gũthiĩ kwĩharĩrĩria, ya gũthiĩ kũharĩrĩria athuri ake, agathiĩ akamaharĩrĩria, akamera, we nĩwe ũgathiĩ mbara rũciũ, we nawe ũthiĩ mbara rũciũ, wĩikare na indo ciaku ciĩrĩndĩ. Nĩ mathire ihinda rĩrĩ rĩa matharĩkĩrwo, matiathire makĩ-attack hĩndĩ ĩyo, nyonaga nĩ magĩire na ihinda rĩa kũria Ngai, nĩ tũgũthiĩ, nĩ athuri arĩkũ aya Ngai ũrenda thiĩ nao kĩrĩma-inĩ, kana kũu Amalekites marĩ nĩgetha tũrũe nao. Praise God. Joshua nake agĩgĩathĩkĩra uge wa Moses, nake Musa akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngathiĩ kĩrĩma-inĩ, ngathiĩ kĩrĩma-inĩ kũrĩa igũrũ. Kĩrĩma-inĩ nderoragĩra video, rĩngĩ nĩ wega kũ-imagine maũndũ, nderoragĩra video ya mountain, ona nĩ ndathiĩ Longonot na ngĩ-imagine kĩrĩma-inĩ ũrĩa niĩ ndambatire na experience yakwa, nĩ wakinyaga handũ ũkaharũrũka, tondũ kwarĩ na tũnyeki, nĩ ũnyitĩrĩire kĩnyeki kĩomire na tĩri ũhanaga moram, nĩ waigua nĩ desert. So gũtirĩ na handũ, gũtirĩ na greens. Desert kwĩragwo nĩ acacia irakũra, ithe tiguo. Arĩa nĩ tũtithiĩte thukuru, andũ a Ngai, nĩ tũtithiĩte thukuru, kana mũtigua twana tũkĩũria atĩrĩrĩ, mam, ta nĩ plants irĩkũ ikũraga in the desert, kana tũtiũragio ũguo, ithe tũtiũragio. So kũndũ gũkora rũbebe wĩnyitĩrĩre, so ũrakorana na kĩhiga ũkeyambatia. So ndĩna experience ya ũrĩa ndambatire kũu, nĩ ndakinya handũ ngacokoroka hanini. So Musa akiuga atĩrĩrĩ, nĩ akambata kĩrĩma-inĩ, athiĩ akiuga atĩ, I will stand on top of the hill holding the stick that God told me to carry. Agathiĩ anyite rũthanju rũrĩa aheirwo nĩ Ngai, agathiĩ anyite rũthanju rũu. So ndarathiĩ
arogame oguo tu angathi anyite ruthanju. So ironania ona keri prepared. Nditiguo atwire ena ruthanju ruria aheirwo ni Ngai ndarurekirie. Praise God. Arauga atiriri nani ni ngathi nyite ruthanju ruria ndaheirwo ni Ngai, na ruthanju ruu niruo areithagia naruo tugondu twa Jethro. Praise God. Naruo Ngai akirwikira hinya, niruo rwahotaga kuringa ciama, niruo arugwithia thi rugwatuika nyukana, niruo ikiritwo hinya. Praise God. Ni ruthanju ruriku waheirwo ni Ngai hindi iria wamwitikirie, agikwira atiriri ruthanju ruru hindi iria ukarunyitirira uguo ni ngarwikira hinya. Praise God. Ni ngukenaga hindi iria nguikarite haria enda wa mama kiheana kiugo, ndona ni connection, itagwo divine connection. Praise God. Hindi iria twari in the meeting tukirwo nithuĩ twina githomo on first mweri wa 10. Ndakinya muciĩ ni ndoririe Ngai atiriri, okay, ni ndagituika ni nie ngaheana kiugo andu aya urenda ngamera atia. Agicoka akinjira atiriri ti andu aya, ona we wiho. Praise God. Ona nie ndiho, ti ati ni uria ndi mwagiriru. Akinjira atiriri ona nie ndiho. So ngimura atiriri, ni mundu ni rephrase itago rephrase statement. Ngimuria atiriri, okay, urakienda tukaigua atia Ngai wakwa. Praise God. Akinjira atiriri ni ngugwikira ciugo, hena ngikimweterera ogirite oguo niguo ciugo nigio twirirwo ni wa mam tuikare twi watchful ni hinda riothe. So nindahingurire ibuku ria Thama na ni ministire na kiugo giki, na kinjira atiriri ndirenda twirute uhoro wa mahoya, na ningukena garucini ngauga atiriri Ngai niekaga maundu manene tondu niwe utumire kuge na connection iyo. Ambiriria connection kuma kuri wa mam, atuhujiria na atwira atiriri ati ni thafari turi nayo ni ya batu. Amalekites nima attack ciana cia Israelites kuria Rephidim. Matire mara shama maisha ma desert, no marahe makauga woi guku mario wa no matire mara amenyera nita urutwo guku utwarwo Turkana. We are not yet used to that. No ginya umenyere muruire wa bara waku, no ginya umenye haria mai maumaga. Matire mara amenyera tondu kirikaniro kiuga matiakoretwo maikarite ku ihinda inene, so na ni matharikirwo. Praise God. Na niguo ngwiciragia atiriri o mama gitwariria auga atiriri ati it's a battle we are fighting, and atwira atiriri ati tuikare twi watchful. Musa niwe oyo ni twaigua niuga atiriri ati ni akambata kirima-ini anyite ruthanju ruria aheirwo ni Ngai, akiamurirwo ruthanju ruu rwake na arobararia arunyitirira oguo niruo rwatumaga ciana cia Israeli ihotane. Reke twendere hau kianda tuli verses 10. Joshua did as Moses commanded him and went out to fight the Amalekites, while Moses, Aaron and Hur went up on top of the hill. As long as Moses held up his arms, the Israelites won. But when he put his arm down, the Amalekites started winning. Praise God. Praise God, church. Hau ni haria tuigua atiriri ati hindi iria ni magikinya kirima iguru, na Musa ni mundu wa Ngai no mwamure, no
hĩndĩ ĩrĩa anogaga akarekia moko make, the Israelites nĩ mahotagwo mbara. Praise God. Praise God, church. Tukeruta atia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagonderera, hĩndĩ ĩrĩa twaigua gatoro, hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria gũcũthanĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa tuona ta twakinya, hĩndĩ ĩrĩa tuona ta twagĩa na ngũ ya magarũrĩra, hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩria kuona nĩ twakinya harĩa tũrendaga. Praise God. Ibuku-inĩ rĩa ĩtagwo atĩa, Ecclesiastes nĩ rĩkoragwo riugĩte, ndiũĩ nĩ verse kĩ, rĩkoragwo riugĩte rĩrĩ maũndũ matatũ, the basic things: food, shelter and clothing. Praise God. Twaheo icio tukona nĩ twakinya, tukanjĩrĩria kũgonderera, tukanjĩrĩria kuona nĩ twakinya. Ndathoma ciugo 3-4 ngona nĩ ndamenya Biblia. Ngai atwĩraga tutikananyotoke kiugo gĩake. Praise God. Hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũranyotoka, mwĩre aca, era mũgambo ũcio aca, niĩ no ndĩrenda kũmenya kiugo kĩa Ngai makĩria. Praise God. Ũkerirĩria kumenya kiugo gĩkĩ nginya makĩria. Praise God. Ukauga ndirĩ ndĩranyotoka kumenya Ngai ũyũ. Ukaigua ũrĩ na nyota mũnene, ukaigua nĩ ũrĩ na jukumu. Praise God. Ya kuoya guoko gwaku na igũrũ. Praise God. Akauga atĩrĩrĩ, as long as Moses held up his arms, the Israelites won. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wagonderera, ndũhotanaga mbara. Kĩrĩa gĩothe ũkoragwo ũĩ, shaitani nĩ kũiya iyaga. Eragwo oka kũiya. Twĩciragia no material things. Aya nginya kiugo kĩrĩa wĩigĩire ngoro-inĩ. Praise God. Waga gũkĩrĩra, waga gũkĩmenyerera, okaga agakĩiya. Agoka agatũma ũriganĩrwo, na oka akĩiya na njĩra ya kũriganĩrwo. Praise God. Ũgakora nĩ ũraugaga in 1 Samuel chapter 1 verses 1, no miuge ũrĩa yandĩkĩtwo. Praise God. Ihinda rĩrĩ ũgakora ona ndũrĩ sure nĩ verse rĩkũ. Praise God. Okaga akaiya kiugo kĩrĩa wĩigĩire ngoro-inĩ yaku, na tondũ wake nĩ waiga moko thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wamambararia, it requires strength. Kuiga moko ndagĩka ĩmwe, kana ona hĩndĩ ĩrĩa tuonaga twerwo the country is in a moment of silence, tukerwo tukire 1 minute, nĩ ũkoraga he mũndũ ũrahũmũka maita maingĩ tondũ nĩ aremwo nĩ gũkirĩrĩria ĩyo ndagĩka ĩmwe. Akarora ũcio ũngĩ akona kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ ĩkire atĩa, tondũ gũkirĩrĩria nĩ kũrabatara nginya strength. Moses arĩ na strength, no ona strength yake nĩ yagondereire. Praise God. Na nĩguo haugaga atĩrĩrĩ, when Moses arms grew tired, moko make nĩ manogire, tondũ nĩwona mathiĩ mbara mauga rũciũ, so matineterera riũa rĩa mĩaraho, mathiĩ tene marũe. Ona thaa ici tũkĩheana ta example, mokĩrire rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kwatherũrũkire, marĩ mbara-inĩ. Praise God. Na Musa nĩ anogire moko, na nake Aaron na Har makĩrehe ihiga agĩikarĩra. Praise God. Our Apostle George anga nĩ ndĩkire mũtaũri. So when Moses' arms grew tired, Aaron brought a stone for him to sit on. Praise God. Haha tukeruta atia ati mahoya tũrĩ thimũ-inĩ ya mahoya. Praise God. Tutikariganĩrwo our theme is prayer. Praise God. Ati nĩ macũthĩrĩirie makĩona, tondũ mathiĩte magaikara handũ, niĩ nyonaga ta mathire magĩikara thĩ, nake Musa agĩthiĩ akoyaga moko make. Praise God. Makamũcũthĩrĩria.
na hĩndĩ ũrĩa ũracũthĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhotaga kuona mũndũ ũyũ nĩ arabatara kĩndũ kĩna. Praise God. Ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ arabatara ihoya. Praise God. Makĩcũthĩrĩria makĩona atĩrĩrĩ, Musa wao tondũ arĩ brother, makĩona Musa wao nĩ anogire, nao makĩrehe ihiga aikarire. Praise God. Tũkeruta atĩa atĩ nĩ kũra-require unity in prayers. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana in the book of James, Jacob 4. Praise God. Yugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgoka hamwe mũhoe. Praise God. Ngai nĩ akahonia. Praise God. Ĩraonania atĩa atĩ nĩ unity. We need the unity. Praise God. Atĩ hatarĩ na unity mahoya-inĩ kana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai tũrĩ naguo no tũkũremwo nĩ kũhotana. Tondũ niĩ ndaikara hau ndacũthĩrĩria nĩ waremwo na ndiragũteithia ithe ti ithuĩ tũkumia. Korwo macũthĩrĩirie magĩikara hau ithe ti ciana ciao cingĩatuĩkire cia kũragwo nĩ atumia ao mangĩatahirwo. Tondũ tũgĩthoma mbara ici hĩndĩ ĩrĩa ciarũagwo nĩ kwarĩ na ũtahani. Praise God. Nĩ matahagwo indo ciao ta clothes, wife na everything marawon. Praise God. So macũthĩrĩirie makĩona atĩrĩrĩ twahota gũtahwo. So nao makĩarahũka makĩoya jukumu makiuga atĩrĩrĩ tũtitike ihiga rĩrĩ tũrĩkuhĩrĩrie harĩ Musa tũmũigĩre hau atuĩke wa gũikara thĩ. Praise God. Na tukiendelea, while they stood beside him and held up his arms, holding them steady until the sun went down. Praise God. Toihiga marehe. Praise God. Toihiga marehe. Nĩ marona mũndũ nĩ mũnogu na kuoya moko nĩkuo kũratũma mahotane. Githĩ tũtiathoma hau verses 11. Hau atĩrĩrĩ, as long as Moses held up his arms, the Israelites won. But when he put his arms down, the Amalekites started winning. So nĩ meroreire makona. Nĩ twamũrehere ihiga nĩ ikarĩra. So nĩ tuoye ithenya tũnyitĩrĩre guoko gũkũ kwa ũrĩo na guoko kwa ũmotho nĩgetha atuĩke wa kũhotana mbara. Praise God. Tũkanyitanĩrĩra ũguo tũrĩ church, tũrĩ groups, tũgũcũthanĩrĩria. Ndona ta rĩu hĩndĩ ĩno our church yarĩ hinge, ndathaithaga Ngai ngamwĩra ndũkareke tunyue maria njĩra-inĩ. Ndũkareke tunyue maria njĩra-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo, tondũ ndũnagĩthiĩ church nĩ ũkuonaga thimũ. Praise God. Ũgũkorwo wĩ mũciĩ na nĩ ũgũkorwo nĩ waingĩra online, nĩ wahingũra TV. Tũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa Ngai tũrerwo ona acio fake prophets nĩ makauria mbura. Praise God. So ũtaũku na the discerning spirit tugakorwo tutirahota gũtaũkwo no ũtũmĩtwo nĩ Ngai no ũtatũmĩtwo nĩ Ngai, na hau noho tũkũnyuĩrĩra maria njĩra-inĩ. Praise God. So nĩ ndathaithaga Ngai ngamwĩra ndũkareke andũ aku manyue maria njĩra-inĩ, ndũkareke niĩ ndakwĩra nĩ ndarĩ na downloaded nĩ tuo ndari pray yaku. Praise God. Downloaded tondũ rĩmwe ũkoraga nĩ ũrenda kũigua ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Praise God. Nĩ ndariprayaga ngauga rita rĩrĩ ndanyita ũndũ mũna ngaigua atĩ itanaigua on the previous, ngaripray rĩngĩ ngaigua ũndũ mwerũ. Praise God. Kiugo gĩkaturuta atĩa atĩ tũtikanoge. Praise God. Tũtikanoge nĩ gũteithania, nĩ kũnyitanĩrĩra. Moses hĩndĩ ĩrĩa anogire anyitĩrĩirwo nĩ Aaron na Hur makĩmũnyitĩrĩra, etagwo Huri, tĩtigwo Huri. Praise God. Makĩmũnyitĩrĩra na ndanogire na mamũnyitĩrĩire nginya riũa rĩkĩinama. Praise God. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩinamire nĩguo mahotire Amalekites.
Praise God. So matietereire ono matianogire monaga to nona mabata mareigana mabata me Moses, Aaron na Huri, reke tumwite Huri nego mabata mare atatu. So ni marona ona twanogai hatire mundu ngiwe hau no ithwe tukumunyiterera na makemunyiterera ginya hindi iria riũa riatwikire ria guthua. Praise God. Nao niguo mainukirie uhotani. Praise God. Tukiruta kiugo giki tukerwo atiriri ati tuhoyage hingo ciothe mamunyitiriire ginya riũa rikiinama. So matianogire ni kumunyitirira ni maikarire hau manyitirire ndungata yao magicũthagĩrĩria tondu wikirima-ini ukoragwo ukiona kuria thi ni urona ni atia kurathi na mbere. Praise God. Tondu wi handu ni gathoro mundu iguru ni urerorera kuria thi ukona ni atia na atia kurathi na mbere. So ni urona kuria thi ni marondo na nyona taringi moya nginya guoko iguru gwathi takurahana kugwathi makakuoya ringi iguru go tondu matirenda ciana ciao ciuragwo. Praise God. Mari na kiria mari na muoroto makiambata iguru kigongona kirima-ini kiu. Muoroto wao wari ati Ngai ni egutuma mahotane. Praise God. Na praise God. Haha Musa makiambata tukuthoma o tugicokaga thutha nigetha tutaukwo ni ati Ngai witu arenda gutwira niguo. Musa akira Moses atiriri. Moses said to Joshua, pick out some men to go and fight the Amalekites tomorrow. Musa already assured. Prayers brings assurance. Prayers brings assurance because it's faith. Without faith, prayers don't work. Prayers don't work if you don't believe. Na Musa ari assured ati twambata kirima-ini kiria Ngai ni agatuhe uhotani. So matietigirire nima tondu nimonaga andu acio no menya imagine Goliath okite tukidescribe ro ari mundu munene. So Amalekites monkaga me tondu matire mari na ginya bulletproof imagine tondu matire na miguo iyo itwike ya kuma hat niguo. Nao ciana cia Israeli maumire na sandals na nguo iria mari nacio ni mari na bulletproofs matiari nacio. Praise God. So mari na faith ati ni makahotana. Mari assured ati twathi kuri Ngai twathi tukaire Ngai witu ni egutwika wa gututhikiriria. Praise God. Na niguo mekiranire hinya akira Musa atiriri akira Joshua atiriri wethi uthagathage athuri na nie ni tugathi na Aaron na Huri kuria kirima iguru na niguo tugakaira Ngai. Nyona ni mathiete gukaira Ngai. Praise God. Tondu ona Jesu hindi iria abatire kirima-ini ni mabatire na his ketuthome hau. Praise God. Tuguthoma in book of Luke 21. Sorry, ni kiria ni 22, sorry. Tukwajireria verse 39. Luke 22 verses 39. Our Apostle George. No, tutaurire na Gikuyu. Thank you. kumia 29 39
tukinyie hau 46. Nĩ ibuku rĩa Luka 22 from verse 39 nĩ 1200 erauga atĩrĩrĩ, nake akiumagara agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga arutwo kĩnjokere. Nake akiumagara agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga arutwo nao makĩmũrũmĩrĩra. 40 na akinya ho akĩmera atĩrĩrĩ, hoyagai atĩ mũtigakinye magerio-inĩ. 41 agĩtigana nao agĩthiĩ ta harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga, agĩturia ndu akĩhoya akiuga atĩrĩ, awa okorwo wendarĩ thengeria gĩkombe gĩkĩ. Ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no gwĩkwo o ũrĩa ũkwenda we. 43 na mũraika akĩmumĩrĩra oimĩte igũrũ akĩmuongerera hinya, nake agĩtumbunyĩka mũno agĩcoka akĩhoya mũno makĩria, nayo njoya yake ĩgĩtuĩka ta matata manene ma thakame magĩtata thĩ. Nake okĩra arĩkia kũhoya agĩthiĩ harĩ arutwo akĩmakora makomete nĩ ũndũ wa kĩeha, akĩmera atĩrĩ, mũkomete toro nĩ ũndũ ki? Arahũkai na mũhoe nĩgetha mũtikakinye magerio-inĩ. Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ twaigua kiugo ũrĩa Jesu mambatire kĩrĩma-inĩ marĩ na atũmwo ake, na makinya kũu kĩrĩma-inĩ warĩ mũtugo, tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ, Jesus left the city and went as he usually did. Praise God. So nĩ mũtugo tũikarage tũkĩhoyaga, nĩ mũtugo, ti ũndũ atĩ nĩ gwakinya thaa 4 nĩguo ũhoyaga. Roho wa Ngai ateithagia mũndũ kũhoya anytime. No ũkorwo ũkirĩte ũguo wĩigue Ngai agĩkwĩra thaithana, ndũkauge aca itakĩhoyaga thaa ici, ũtukũ gũtakĩrĩ kũrakinya. Praise God. Roho akwarĩria akwĩra thaithana, tondũ nĩ mũtugo. You can pray anytime. Kwĩragwo no ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ciothe. Praise God. Nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrenda mũndũ prepared, ĩrenda mũndũ ũrahota kũhoya anytime. Praise God. So warĩ mũtugo na Jesu makĩambata on Mount Olive marĩ na atũmwo ake. When he arrived at the place, he said to them, pray that you may not fall into temptation. Praise God. Oh no, doge aramwera maikare makihoyaga, maikare methagathagĩte. Tuona Joshua ndathire akioya athuri, ni athire akioya some men arĩa marĩ prepared. Praise God. So andũ aya nĩ maikaraga me ready. Praise God. Makoragwo magĩka tizi nĩ ũndũ wa mũthenya wa bara. Praise God. Nĩ andũ mahotete magakorwo me ready, makarĩa ngima. Praise God. Makarĩa gĩtheri nĩ kĩongagĩrĩra hinya, nĩ ndiũĩ. Praise God. So nĩ andũ makoretwo meigwĩte. Praise God. Na nĩo macagũrirwo nĩ Joshua, marĩ prepared. So akimera atĩrĩrĩ, pray that you will not fall into temptation. Then he went off from them about the distance of a stone throw and knelt down and prayed. Praise God. So niamatiga na niathiĩ kũhoya. Praise God. Twatigana haha kanitha-inĩ nĩtũhoyaga. Praise God. Twatigana kĩgongona-inĩ nĩtũhoyaga, kana tũkaga kũhoya on Sunday. Praise God. Kana tuona our mom Reverend Rachel, our mom Pastor Monica, and our dad Pastor Daniel. Twamona magĩtwĩra twarahoke tũhoye, nĩguo tũhoyaga. Praise God. So
Jesu nĩ amatigire na akĩmera mahoe. So we nĩ athiĩ gwĩthaithanĩrĩra na nĩ atiga amahe jukumu yao onao methaithanĩrĩre. Praise God. So ni mzigo kwako. Ni mzigo kwako. Praise God. Nĩndĩciragia ngĩciria ũhoro wa Israelites arĩa matigirwo matekũrũai nĩkĩ mekaga. Praise God. Andũ acio matigirwo kũu nĩkĩ mekaga, tondũ ndacagũrire athuri othe. Si ndio tumeambiwa? He gathered some men. There were others who were left. Praise God. Atumia, ciana na athuri arĩa angĩ matatuĩkire agũthiĩ. What were they doing? Praise God. Kana maikarĩte makĩonaga, he nĩtwahotwo. Why? Nĩtwahotwo. Praise God. What were they doing? Praise God. Reke tuikare twi watchful. Let's pray all the time. Let's keep our guards alert. Praise God. Tuikare tukihoyanagira. Tuikare tukihoyagira ucio ũngĩ. Praise God. Tuikare tukihoyagira kĩgongona gitu. Praise God. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aremereirwo. Musa niwe wetĩtwo nĩ Ngai atuĩke wa gũtongoria ciana cia Israeli. Nĩguo. Na Aaron na Huri nio marĩ nake. Praise God. Our mom, our bishop niwe wetirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, tũtũ nĩ twana ndakũnengera ũtuĩke wa kũndeithĩria. Praise God. Praise God. Na akĩrwo atũrĩithie. Ero atũrĩithie. Praise God. Nĩ atũtiganĩire. Ithe twatũhoyagĩra. Aremererwo ithe nĩ tuoyaga ithenya. Praise God. Kana tuikaraga tũcũthĩrĩirie. Kana tũkoragwo torĩa twathoma hau kĩanda Jesu okire akĩmakora marĩ toro. Praise God. Praise God again. Tuikare tuiguĩte, tuikare tũgĩthaithanagĩrĩra nginya ndungata cia Ngai. Tũkwĩhoera. Prayers don't require selfish. Tutige andũ eyendi. Atĩ ndathiĩ kũhoya, ndĩrahoera o niĩ na family yakwa. Hoera mũndũ ũcio ũngĩ. Hoera nginya bũrũri. Roho Mũtheru nĩwe ũtũtongoragia kũhoya. Praise God. Tutikahoe na mwĩrĩ. Ũrĩa tũgũtongorio nĩ Roho tukahoya guo. Praise God. So tũkũrĩkĩrĩria tuigue mahotana mbara wathire atĩa. Praise God. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ĩyo verse. So makiuga tukinyirie verses 13. Reke tumĩcokere rĩngĩ. In this way, Joshua totally defeated the Amalekites. Na nĩ thutha wa ũrĩa Musa mekaga kũrĩ igũrũ, Joshua akĩhotana. Verses 14. Then the Lord said to Moses, write an account of victory so that it will be remembered. Tell Joshua that I will completely destroy the Amalekites. Moses built an altar and named it, The Lord is my banner. Apostle George tuthomere kuma 14 nginya 16 tondũ kiugo kĩu nĩ kĩrikagĩra mũno kĩtaũrĩtwo na Gĩkũyũ. Amen. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ, ũtũre ũririkanagwo na ũwarĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguĩre na matũ make atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ, matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ onarĩ. Nake Musa agĩgĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi, akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte atĩ Jehova egũtũũra arũaga mbara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro. Amen. Praise God. Haha nĩ after nĩ maheo kĩrĩa ũhotani. Praise God. Ũhotani ũkaga na kĩ? Shangwe na nderemo. Praise God.
andũ aya nĩ manogete mũno nĩ kũrũa mbara, no mũico ithe tio makenire, tondũ acio nĩ kũra morire mũngĩhotwo mbara ithe mũtikũra, mwana mũikara hau ithe mũtihotirwo, ithe to mecirie mamũhũre rĩngĩ, na no mũinũke mũrĩ crippled. So nyonaga andũ aya nĩ kũra morire ihenya inene, no Israelites matigirwo magĩkenerera guoko kwa Jehova ũrĩa kwa mahotanĩra. Praise God. Nake Musa akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andĩke ũhoro ũcio nĩgetha njiarwa na njiarwa itũre iririkanaga ũndũ ũcio. Praise God. Ũhoro ũcio mwega ũcio tũrandĩka ngoro-inĩ citũ, ũhoro ũcio mwega wa ũhotani wa Ngai, ũhoro ũcio mwega twahotana mbara citũ cia mahoya, tũkaũmenyithagia kũrĩ njiarwa citũ. Reke tũtigekũra tarĩu rĩngĩ tukanaga kwa atĩrĩ kararia, no nĩ ndĩkaragĩria ngakera atĩrĩrĩ, na reke ngwĩre sasa wakati wa kuomba, wewe ukae hapa na mimi nikae hapa, kwanza tuombe. Na arehewa na ngamwĩra ukae hapa tunaomba, tondũ thaici nĩguo magĩa bagabaga, nĩguo arenda cai, nĩguo arenda kuma nja, nĩguo arenda gwĩka, na nĩ wakĩmenya ndũngĩhinga maitho concentrate, tondũ mwana ũcio nĩ arĩa wĩiguaga nĩ ahiũ, twana tũnini that age nĩkakũhutia anything, so nĩ wakarĩria ũgakera ikara hau. Praise God. Na inyuĩ mũrĩ na ciana mũraranĩria nacio nĩ marahota gũtaũkwo. Praise God. Ũkamwarĩria ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, atwarĩria atĩrĩrĩ, atwĩkĩire ũũ, gũthoma gwaku nĩ Ngai, reke aikarage ti mbeca, nĩ Ngai. Praise God. Atĩ mwarĩa nĩ Ngai, mwehumba nĩ Ngai, wathiĩ thukuru nĩ Ngai, mũinũka mũrĩ agima nĩ Ngai. Praise God. Agakorwo akĩmenyaga, reke ngwĩra niĩ ũngĩnjũria ũhoro wa my mom, ngwĩraga my mom nĩ atũhoyagĩra, tondũ he rĩmwe ũkinyaga ũkaũrwo nĩ hinya, no ũkamenya ndũĩ mũtugo ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihoya rĩa mami rĩraruta wĩra, ndũĩ mũtugo ũcio waumire kũ, no nĩ ũkiraga rĩmwe ũkaigua mũndũ nĩ auga atĩrĩrĩ, mami nĩ wega ta ũrahoyagĩra, akwĩra ũkaiga mami ũrahoyagĩra. So nĩwe yani ciana cikare ciũĩ mamu witũ nĩ ahoyaga, papa witũ nĩ ahoyaga, na ũkamuonia nĩ Ngai ũrekire. Praise God. Wahotana tarĩu ũgakora kũrĩ na maũndũ maingĩ, ũkamuonia tiga kwĩrũĩrĩra, tweterere tuigue ũrĩa Ngai egũtwĩra. Praise God. Twerwo, praise God, twerwo nĩ mom atĩ tũrũe mbara cia ũhoreru, tutikarũe mbara ta ndũrĩrĩ. Praise God. Tũrũe mbara horeru na Ngai atũhe ũhotani, ona tithuĩ tũkamera nĩo makeyonera na nĩ gũthiĩ magathiĩ. Praise God. Tondũ the Amalekites matikarire hau Israelites mahotana, tondũ nĩ metigĩrire makĩona atĩrĩ angĩkorwo nĩ mahotana twahota gũikara haha maybe tũtuo cionje. Praise God. So nĩ kuona makona thutha wa mahoya maitũ nĩ gũgakorwo na maciaro. Praise God. Nĩ gũgakorwo na ũndũ mwerũ, tũgandĩka bana na tũgĩrie hau igũrũ, nĩ gũkonekana mũtũrĩre-inĩ witũ. Praise God. No menya haha amera atĩ Ngai era Musa atĩrĩrĩ andĩke bana, amwĩra andĩke ũhoro ũcio wa ũhotani na acoke amenyithie Joshua. Praise God. Ũhoro ũcio ũkamenyithanio kũrĩ nĩ kuona makona riri wa Ngai ũthererũkĩte mũtũrĩre-inĩ witũ. Praise God. Na nĩ makagucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio, tondũ in the book of Isaiah 60, reke tũthome hanini tu. Praise. Tuigue.
yugaga atiriri nitwakinya Isaia 60 ikauga atiriri, arise Jerusalem and shine like the sun, the glory of the Lord is shining on you. Other nations will be covered by darkness, but on you the light of the Lord will shine. The brightness of his presence will be with you. Praise God. Ate arahuka. Niamu utheri wa Ngai ni ugucangarareire. Praise God. Utheri wa Ngai niguo ugatuma nikio gigakorwo kiri kimenyithia ati ni twahotana. Praise God. Mbara citu cia mahoya igakorwo cikamenyithanio kuri nduriri ni uria utheri wa Ngai ugakorwo tucangarareire in our lives. Praise God. Tuikare tukihoyaga always, tuikare tugithaithanaga. Niamu Moses was confident in God. He had faith. Ari na witikio ati ni makahotana mbara ino. We no uthie guthagathaga andu akoro wa mbara utari nama ni mukahotana. Utari assured Ngai ni akamuthikiriria. Utari assured Ngai ni agatwarana nawe. Praise God. So ugithie kuhoya ugakorwo uri na witikio ati Ngai ni egwika. Ngai ni egukorwo hamwe nani, na hindi iria agakuga hindi iria wetereire ti kuga ati horo ucio ndarawiciria. Praise God. When the time is right, I'll make things happen. Praise God. Ati hida ria kinyanira ni ngatuma maundu mau mothe. Yani ihoa riti koragwo rikiuma ona ritimenyekaga no hindi iria ria ya, thank you. Ridirerea shanuka. Mundu wothe ni akoragwo akiona niki tondu ihinda rĩarĩo rĩakinya rikoragwo rikigucĩrĩria andu aingĩ, nirigucagĩrĩria we, nirigucagĩrĩria kuri insects, kuri birds cigĩũka kũgather the nectar. Praise God. No guo tuikare tuigwete, tuikare tukithaithanaga kuri Ngai na tuikare tukihoyaga na nituhoe twitikitie. Praise God. Tukuhoya tuikare tuhoete na turi na witikio na tuhoe kuringana na uria roho egututeithia. Praise God. Nigukinyia hao na ni thengio muno ni undu wa guthikiriria. Ni ndacokia ngatho ngurikiriria na kumwira atiriri ati ngumuhe ngerekano ngumita atia no nita uria tukoragwo tukihaririria ngoro citu. Praise God. Ukirora we okay, guko ni taoni gutire na migunda, nie ndereirwo gicagi, nie ni njui kurima. So hindi ria kwakinya ni season ya kurima i nidonaga my grandmother atwira atiriri, we narutwa na my sister nawe mwe homa rucio ni turathie kurima. Praise God. Na nitwarahukaga tene na mundu ndariaga okorwo ndunarima, so ni ukire tene uthie urime part yaku nigetha urie, warega kurima ndukuria. So itugaga atiriri kiguta gitiriaga. Praise God. So girora uhoro wa uria twahararagiriria mugunda he ni kwahandagwo ugakora ni kwagia ria, ni twacokaga ringi tugathikirira, ugacoka ugakora ni ihinda ringi ria kinya ria kugetha. Praise God. Uguo noguo ngoro citu ihana. Praise God. Ihinda ni rikinyaga ona urarimite gukagia giko, gukagia ria, no we tu ugucoka uire Ngai akurekere mahitia mothe maria ungikorwo wikite, na nigetha uhote ni kiria ki ngoro-ini yo gitikamerererwo ni ria. No meria riaga kiria mbore ĩrĩa ũrekĩrĩte ya kũmeria kĩrĩa tokorwo nĩ mbembe kana mboco kana tũwaru nĩguo. So cia compete ithe ti ria rĩkũneneherera gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ ũhandĩte. Praise God. So tũgaikara tũkĩrumunyaga ria rĩrĩa rĩrĩ ngoro itũ,
tugaikara tukithikagirira, praise God, tugathoma kiugo kia Ngai na nigetha tuigue ndumiriri iria Ngai aratwariria nayo. Rathimoi. Apostle George arajira atiriri ati ndinauga ritwa njitagwo Joyce Wanjiko kana Mama Samuel. Mama Samuel ndaheirwo ni Pastor Monica. Praise God. Wanyona Mama Samuel kana Joyce Wanjiko. Ndehia muno makiria thengio nĩ ihinda rĩrĩa watũnengereria kũigua kiugo gĩaku kũhetũkĩra ndungata yako nyina Samuel. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wareka matũ maitũ maigue kuma kũrĩ we Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci na rĩrĩ, tũteithie mbara ĩno ũraria ũhoro wayo ĩ mbere itũ, tũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo o ta ũrĩa Johana augire atĩ nĩ ngwenda kũruta wĩra wakwa rĩrĩ kwĩ mũthenya nduma ĩtanoka. Tũteithie kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, tũteithie kũhunjia ihinda-inĩ rĩrĩ na thayũ, tũteithie kũhunjia na gũkũinĩra na gũkũmathia ihinda rĩrĩ tũrarekwo tũkue Bibilia, ihinda rĩrĩ tũrarekwo twarie ciũthingu na ũtheru na ũhoro wa he ihinda rĩroka tutakuwa tukikubalishwa kubeba Biblia. Kuna wakati unafika hatutakuwa tukiruhusiwa kuzungumza, kiujio gĩgũkorwo limited. Tũteithie tondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe. Moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Mwambie moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuhitaji Bwana, moyo wangu wakuhitaji Yesu, moyo wangu wakuhitaji Bwana, moyo wangu wakuhitaji. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 offering yaku, sacrifice yaku. Ndinauga andũ maikare thĩ, ndauga mũndũ anyite kana arute. Bwana tukuzwe. Nĩ mwendete gũikara thĩ, mwendete gũikaria, mumenyerere mũtikanaikario permanent. Bwana tukuzwe. Na thaa icio wĩra-inĩ ũtindaga ũrũgamĩte. Bwana tukuzwe. Nĩ wanyita tithe yaku, offering yaku, sacrifice yaku, nicio tũrenda gũkorwo tũkĩhoera. Ĩkoragwo ihinda-inĩ rĩa mũndũ, okorwo nĩ tithe mĩarĩrie, okorwo nĩ sacrifice mĩarĩrie, okorwo nĩ offering mĩarĩrie, okorwo nĩ seed mbegũ mĩarĩrie. We niwe ũĩ watũma mbegũ ya mũthemba ũrĩkũ na ũrenda ĩgweha, koguo mĩarĩrie.
kuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu no turehe ni wewe, imba ni wewe, Ni wewe, kuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, tuimbe ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. aria me thiini wa TV-inĩ online-inĩ twĩkĩrwo namba cia thimũ citũ ci hau, ona paybill namba itũ ĩ hau, rekei tũkorwo tũkĩhoya. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa warĩkia gũtũhe wiki ĩno ng'ima. Nĩ watũhe tithe, nĩ watũhe offering, nĩ watũhe sacrifice, ona nĩ watũhe mbegũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Thengio nĩ ũndũ wa ehokeku waku, onokorwo tũtinatuĩka ehokeku ũrĩa we ũngĩenda, tũiguĩre tha no tuohere mũthamaki mwene hinya wothe. Twatherithia mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo, twacitigithũkania na magongona marĩa mangĩ mothe, moko marĩa mothe mamahutĩtie kũrĩa guothe cithiĩte, na tũgĩcirekia thĩinĩ wa ithandũkũ-inĩ rĩaku, twacihanda ci mbegũ, twacihanda ci offering, twacihanda ci sacrifice, twacihanda ci tithe, cirute wĩra ũrĩa ũciathĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa athuri aya na atumia aya, ndamarathimithia moko-inĩ maku matheru. Thengio nĩ ũndũ wa anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, ndacirathimithia moko-inĩ maku matheru. Andũ aya kuma rũcinĩ rĩrĩa maingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, maikarĩte ki magĩthikĩrĩria uge waku Jehova, o ta ũrĩa kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ na arĩa matuire matua ma gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ mehokere kĩrathimo kĩrĩa ũmathanĩire thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Kwĩ ngoro ĩgũkĩte inamĩte, kwĩ ngoro ĩgũkĩte ikinyĩte mũthia. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa kũmĩarĩria na ĩgacanjamũka rĩngĩ. Kwĩ arĩa ma receive their miracles thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ, mũthamaki mwene hinya wothe amũkĩra
amukira ngumo na ugoci na riri ro gucokerera kwi aria wahonia kuri aria wahingura kwi aria wamatwara thime kwi aria wamehokera utungata mweru thiini wao amukira ngumo na ugoci na riri iro gucokerera thengio ni undu wa ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari ule tumanake kuma rucini twarie kirathimo igiro ria our mom thengio ni undu wa kumuohora na gwetekera akorwo thiini wa kigongona-ini giki muthenya uyu wa umuthi thengio ni undu wa kuturekia muraika atwira kuhetukira watwaririe kuhetukira kanua gake ati kwina maundu matatu mari urenda tuige thiini wa ngoro citu ati kwina bara kwina battles iria tufatie kurwa ti bara ciothe otorie Paulo augire ati ndikagia ngundi yakwa tango mikia riera-ini oguo tuhu koguo kwina concentration iria urenda tukorwo na thiini witu twakuhoya muthamaki that battle that you want us to concentrate with it Lord make us see it make us reveal it to us so that we may know it watwira ndungi and we have a race to finish tuteithie muthamaki to concentrate on our reign so that we may finish the race that we have already started nidaguteana nidakwambararia thengio tondu ni warikia gutwira ati there is keeping the faith Lord God ririmu ni tugeragira bara ndito na maruo maingi tukaigwa ha guteaniria witikio witu tuteithie witikio uyu waturutire kuma tene hindi ya Ibrahimu na hindi ya Musa tuteithie ukorwera witikio uyu tondu gutiri ungiuhana tawe tuhoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen amen twikare ithi hanini Bwana tukuzwe ni twageire kariko muthenya wa Sunday muthenya wa umuthi ni tukuriha thiri witu uri tukona gwo kanitha wa Nanyuki namye tukona thiri Nanyuki kogo na gacokia ngatho ni undu wa guthoma hamwe na itho muthenya wa umuthi Ngai wa muoyo murathime Bwana tukuzwe thiku kana ni wiki kana ni ciumia cigana thiru kuma hindi ria Roho wa Ngai atwaririe ndarari uguo niguo korwo ukihariria kigina ya kurehera our chairman our new apostle George Kiari Bwana tukuzwe na giaku ni wewe nie nguoya my eyes are on you Bwana tukuzwe ciumia cigana cihituke ni ukundirikania kuma hindi ria twariirio ni Roho wa Ngai kwina nduma imbere yonekana maita maitatu. How many Sundays? 3 Sundays. 2 Sundays. Na umuthi Roho wa Ngai ni aria. Prepare yourself. Prepare yourself. You have a battle to fight. Kwanza umuthi ni nie ndaririo ndi wa mbere. Ngoro yakwa ni rainamite wiki ino. Ndi mundu ndimwiraga ona ni ndimo amama ndirainamite ana tutie turona na murata wakwa ndimugaire icio na hindi ria turacemanirie ira ni kumuthekerera ndiramuthekagirira ira bora tukuzwe ira George murata uyu wakwa ni aracokire na karoimbo kare wendete narudi gutoka bali ngina rathaitha ndimurihire saruni bora tukuzwe arajuragia ati wiko urathondekera uko arajikaririe ndikuga mothe ngira uranyinokia Bwana tukuzwe kugia kanyamu ni wega Bwana tukuzwe ngira urathana ndugiro chafu ni Edith Bwana tukuzwe arajikaririe turatiganaga thaa ithano cia utuku kau nĩ ngamuhe atarĩ kuo kastori kau nĩ ngamuhe ta mweri ũmwe mũthiru ndaraceraga nani araceraga na Grace Roman na Mirika Gitau rĩu nĩ marakũrĩire ndũrĩ kĩndũ hey ati mundu wa Ngai ndũnjĩkĩre maguta na ndirĩ na magũka rũciũ
wonire umuthi uria ukire tene kimemuramba. Bwana tukuzwe. Ana umuthi ndarainoga agoje. Bwana tukuzwe. Kogo ndugetikire kikurambe ta mamitu. Nĩ twarĩrie ũhoro wa ndumĩrĩ mbere itũ. Koguo thaa ici ũretĩkĩrio kũhoya. Na mimi turaugaga hii Kenya tutingĩhetũkia ũhoro wa gayism na lesbianism. Siripitishwa vile tunaelekea. This we are allowed to worship God na sauti. Do it. Itafika mahali tunamtafuta kama tumenyamaza. Bwana tukuzwe. Heka nyamukradhi viral muno. Mwanake uroragirwo kuria Saudi Arabia kwa sababu aliua mwenzake, na roho ya huko inasema ukiua mwenzako hata unaudhiwa, si ndio? Kako kanenda viral na watu wanateta, watu familia yao ilikuwa mamake analia. Kwanza wakati mamake aliambiwa you have 20 minutes kuongea na kijana wako saizi yako uhai, after 20 minutes hayuko tena, you cannot speak with him anymore. Mutumio sheni aralirire muno na kegi na ararira muno, na after 20 minutes ni ukweli darariho. Ndirona gathuri icio ni mararutaga ngina ngofia ciao, makaruta manyamo mao makaiga hau mbere. No family iria ni raregire, ni no menya niki ni ciana cia sisters, ni ta si mwana John waku na Rachel wakwa me patini Rachel tondu mena micigai arathukiete kumenya orage John, urege kuni forgive uge ona Rachel ni oragwo. Sasa hivyo ndio kulienda, ni watu wa karibu sana. Tado wanasema nini? The law inasema hivyo. Ridhonali huko kunaendelea hivyo. Wakati niliona nikasema dunia imeanza kubadilika. Tumeanza kuingia hali ya hatari. Icio ni ciana cia nyina umwe, tadu mwana wa my sister no ta mwana wakwa. Urongora tutwaranite na John henya, tadu ndimwiraga ngoragwo CID wake wa muturire. Ndariga kumenyaga atia maundu make, ndifuatanaga nake tondu ndimuoyaga mwana wakwa. Koguo hindi ndirarugama mwana uri ungi oragwo ni mwana wakwa, ndirarugamira ikeke oragwo na kamwana kararira no katirari na otherwise kariudhiwa, na dakika hiyo nyingine kakafanya nini, kakachomwa na hiyo mambo ikaisha. Ni wapi tumeangalia? Ukiangalia hiyo picha ni hatororete. Hideriri urahota gukua Biblia Jojikiarie mikue utekũigua thoni. Hideriri urathoma Biblia mithome utekumaka. Ati maandiko ni ndathoma matwira kuma rucini ndire tuthomeirwo ni mamu athi twina witikio wa kuiga wina kana ga kurwirira, na niguo ngumwiraga uhoro wa wiki ino ngoro yakwa ni irainamite before tucemani na murata uyu wakwa muthenya wa ira. Ngoro yakwa ni irainamite niki he mutumia umwe athomaga guku na ikaraga tu haha mbere, ika happen akirwara na akorwara. After 3 months ndimukanetie icera ria tumia broti ni ndihuthire yo twacemania nawe kindu kia mbere koragwo ni bara. After na tugacoka tukarienga kuria ngoro yaku ihana atia, yani turuaga arafu tukaingira ngoro yaku ihana. Koguo ni hindi twacemanirie nake ngimwariria last year, ngimwariria muno December, ngimwariria kimurutigane na atumia broti na ngimwariria muno nake njira. Koguo ni kwani na mutumia mahoyanagia nake, kumbe mama anajifanya ni wa kanisa lakini anachanganya runi yake muthiireire na goka gutuhe rugano rwake tuikarite o haha na reverend agatuhe rugano na tukimuhoera na tukimwira amenye ndaiguire no athire na mbere gukihape na kirwara agithie mucie kinuka kwao. Ainuka muci kana arwarai ndio wakati nimekuwa na mimi nimejifungua niko nyumbani na mtoto.
Rĩu nĩ twaranagĩria nake nginya tukahoya hamwe nake, ti rĩmwe kana merĩ. Ona nĩ njarĩtie na mamu wao kwao mũciĩ, tondũ ndĩraria ũguo tondũ kwĩna andũ erĩ atatũ ahete ũhoro nĩo marangorire. Nĩ twarĩtie na mamu wao, onake ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ twarĩtie nake. We nĩ ũhoro wa maternity leave, no nĩ ndatungataga still in maternity leave. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ manahũrĩra thimũ ngamingino, hata nikipata nini missed call, I will call back, jigue mũndũ ũcio akwendaga kĩ. Bwana tukuzwe. Na ni akiugire ahona ni acokire na gũkũ, akiuma kwao gĩcagi gĩcoka, akiuga ndangĩũka kanitha ũyũ tondũ arora tũtiathire kũmuona, ona tũtiatindanĩrire nake, rĩu ndagũcoka kani. Bwana tukuzwe. Rĩu ngoro yakwa nĩ ndoririe nĩ ani je itwaragia nake, ngĩmũria na ndio nilimpigia simu nikiwa maternity leave. Nadi kana thimu ĩmwe ndamũhũrĩire na hĩndĩ nikiwa maternity leave nĩ ndatakirwo na mũrimũ wa pressure. Andũ aingĩ matimenyaga karũgano kau. Kũndũ ũngĩambirie kũndura ndatigaga mwana, mũtwe wambia kũndura ndatigaga mwana jikare kwanza haraihu, kwa sababu kichwa inagonga kama inataka kutoka. No Ngai nĩ ahonirie ciarĩ tuo bara. Bwana tukuzwe. Koguo rĩmwe nĩ ndamũhũrĩire tondũ ndamenyaga aho flash, ndamenyaga thĩna ũrĩa enagwo, aenda tu ndĩmũhoere akorwo na tha. Koguo nĩ ndamũhũrĩire ndĩna ruo rũingĩ mũno ngĩmũhoera. No kau nĩ gatũ ndaumĩrĩrio mũthenya ũmũthĩ nderwo nĩkĩ nĩ kabara, nĩ tũharo. Rĩu ngoro yakwa nĩ inamĩte ngauga na ndio nilimpigia ngenda gũkombora macenarĩ waku tũmũkore, na nĩ ndaigua nĩ wongererwo ngĩcoji. Bwana tukuzwe. No kau nĩ gatũ nĩ kabara. Koguo ndenda gũkũmĩrĩria we rĩmwe ũcemanagia na mbara icio ũkaigua ta ũgũteanĩria. Keep fighting. Twerwo nĩ tũbara. Sasa hata tukikutana na yeye, ona he ũngĩ, reke ndĩmũhe wĩira, he ũngĩ onake ahũrĩire mbara last year wega mũno, njega mũno, na mwaka ũyũ araheo mwana. Ndarĩ haha ndahunjagia metha-inĩ ya kĩroho, anje no akwĩre ndarĩ kĩnderirwo nĩ Ngai hũrĩra ng'ania. Ngiuga ti hũrĩra ng'ania atĩa, hũrĩra ng'ania. Ngĩingĩra ofici ngĩmũhũrĩra, tũkĩaranĩria nake, imwĩra nĩ ngũtũma njahi ciakwa, na ngĩka ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ũmũrĩte nginya to an extent nĩ arandũmĩire message anjĩra ndahoya ũndekere nĩ maũndũ marĩa ndeki. Ndirauga ndĩ mwega, ndirĩ mwega, ona ndĩmwĩra ndirĩ mwe tondũ he kĩndũ kĩmwe itaheirwo, ndiũĩ gũcutha. Koguo nĩ njugaga niĩ ndirĩ mwe. Tuikaraga tukarwa bara alafu tugeka kĩ, tukaingĩra hau hangĩ. Koguo tu nĩ tũbara twa haha na harĩa, ũgecokanĩrĩria ũgathi na mbere. Ona mũrata wakwa wa Ngarĩ ũrĩa na kana gake ndĩ ndathi kũmuona, nĩ mũrata wakwa mũno. Aha Kahawa West ndĩ ndathi kũmuona, nĩ mũrata wakwa mũno. Bwana tukuzwe. Koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu ndakiheanire rĩtwa Samuel. Ehei mbeca. Koguo ndũkamake Triza, wagerera tũbara tũu tũnini, mũndũ akwĩra nĩ wĩtuaga. Ndaugire ndikathambia kanitha, he ũmwe ndorire nĩkĩ ũtathambagia kanitha, nĩkĩ ũtokaga. Ndaugire ndikoka kuma ndiũĩ nĩkĩ ndekirwo, ndiũĩ kĩ. Ona hĩndĩ ndakenire atĩ he ingo mũndũ anjĩrire atĩ wagũrĩire andũ kahawa nĩ ũkĩndi. Ndĩhũthĩra niĩ ĩyo ya kuga o mũndũ nĩ aheo kahũ, afu mũndũ akahũa ũkĩandehera ithabu, na ũndũ ũcio Ngarĩ ndĩhũthĩra ũguo mangĩũka ndathimĩtwo ndirikanĩtwo ndingĩaga kũmagũrĩra kahũa. Ona manjĩraga pasi ũmũthĩ nĩtũranyua kahũa, ngamera ndĩmũririkane nyuai o mũndũ kahũ. Rĩu niĩ ndiamenyaga thĩiniĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩire rĩu ndathire kuoya, rĩu akĩnjĩra ndangĩcokagwo, ngĩmwĩra gĩũke nĩ ngũkũgũrĩra bagiti ĩyo. Na nĩokire na ngĩmũgũrĩra bagiti ĩyo na cukari kilo 2 na agĩkena na ũmũthĩ kanitha. Bwana tukuzwe. Koguo bara imwe nĩ kwĩnyihia
ugeteke ukamwira giuke nie ndire namba na ukahorera. Bwana tukuzwe. Bara ingiturwaga na inyui ni ya thimu. Ati kwi aria woyagira thimu, kwi aria utoyagira thimu. Ona cheredio uyu wakwa anjethaga kanjetha na maki. Madam matheri mamito anjethaga kanjetha na maki. Reke ndi mwire undu umwe tu wakwa. Ni ndikoragwo na mwiritu wa wira. Maundu mothe ni njukire 5 haririe richugu njukite ani jaini yoka kundeithia ona maundu mamwe tondu neighbor yakwa tugoka itahurukite kuma 5 tugoka ndoka jikaraga haria ndagika 15 George ni muira kana rimwe ndagika 5 metha-ini ya kiroho ikambia ngarugama ringi mathaa meri kurikia uguo kwina andu manjetereire ngarugama ngarikia mathaa maricho makaumira ngainuka ndirikoma thaa 6 kana 7 riu he bara turuaga na inywe yathi baba Mary Johera he bara turuaga na inywe yathi no hindi ria ndahota ni kwinyihia no menya ni mwicho wa mweri no hindi ria ndahota hindi ria ndahota ona pastor wakwa Pastor Danieli ajethaga kanjetha na makinya ona George Kiari no menya no mwiciria tokoroyagira aria maikaraga mbere ithuĩ ndatuoyage ndio hadhi si mnaelewa. Niko hapa niko pale lakini kitu ile sina kuangwa assured of ndakora missed call ni nguhoyagira onoko ndirahoya githambagia indo ni nguhoyagira onoko nguhoya ngihuraga nyumba ni ndirakuhoera koguo ndiui niki akwenda kunjira no Ngai muririka riu bara ni athira ni mwanjohera ngure kahua nengagura sande kahua na sukari kilo cigana muthi munyue koguo ndeherai mbeca George Kieri ndukirugame cia turakira kigongona kia Nyanyuki turatuma mabati maitu na gukoroga thimu-ini no twikire namba-ini yaku ni thirire mwaki ni akuhingurira thimu-ini ya mama 0721237982 ni kuhanda twathi kuhanda twitathio feathers 44 twathi kuhanda kigongona Nanyuki na reke ndimwire tondu ni njui twi hakue guciara no ndikumwira turaciara ki ni njui twi hakue guciara no ndikumwira turaciara no twi hakue mwire horera turaingira rimba ward. Bwana tukuzwe. 44 ni turaciara no ndikumwira turaciara ki no ni turacia na twaciara. Bwana tukuzwe. Itakuwa changwe na ndelemo. Bwana tukuzwe. George Kieri ni ogirugamite ona ni ngurehere ciakwa he undu he handu itohoete muhera tondu munandora uguo natha ni ndahoya muhera ngina baba Mary ndamuhoya muhera fiu ona kezi ndakuhoya ona Mary murata wakwa tene rimwe ni njiraga ndahoya ndahura ndirorie kana wina roho wa kwaria nani ugo ni njiraga ti ndungata nundu mwe ngenaga wa Mary reke ngwire Mary ni murata wakwa kuma tene ona itamurite ona itambitie kuhunjia tene ona tutahingurite Theophilus njatha-ini ndio twari na kuria karumu-ini no ndari andekora anjitaga mutungatiri wakwa ni undu ucio niguo makagia mutungatiri wakwa ndirahoria atiriri wina roho wa kunjariria rehe mbeca ngwambia nawe no menye ni twaingira mweri wa 10 Bwana tukuzwe rehe mbeca na ciana ciaku mama ni kuhanda turahanda kigongona kia Nanyuki. Bwana tukuzwe. Na tugatuma amwe yanyu nio tugatuma twatwa ni gutuma ni nywe jetereire ona ria turanyitanira na uthiini wa
TV-inĩ kana online-inĩ nĩ kĩgongona kĩa Nanyuki twĩta Theophilus Church 44. Turenda guthi kumekirira mabati ma mwena na iguru na tutige twakoroga kigongona. Koguo ni Theophilus Church Nanyuki turathi kuhanda twita Theophilus Church 44. Twathi kumekirira ibati, twathi kumatwarira mushumari, twathi kumakorogera kigongona. Bwana tukuzwe. Hindi ria ndathire kuu last year, ni last year kana ni this year? Ni this year. Ni last year. Ndio nilienda. Ogo hindi ria ndathire kuo last year. Ni this year. Ni this year. Mweri either wa eri kana wetatu hau. Mweri wetatu niguo ndathire. Twathire na Ngai akireka the previous day kure. Na hindi ria kwaurire matingihunjiria mathabahu-ini tondu hau niho mai mokaga inaka. Koguo mahunjagiria mwena hindi ria kwaura. Na hindi ria kwara mundu ndangihunjiria mathabahu-ini tondu matiri na mabati maiguru. Koguo ni kigongona kia Theophilus Church Nanyuki kwa Pastor Ruth na Pastor Mwai. Pastor Ruth na Pastor Mwai na ni my aunt nyendete muno. Koguo nikuo aria turanyitanira online kana Theophilus TV-ini aria tugwikira namba-ini ya wa mam 0721237982 0721237982 na twamereire twamereire girigana rimwe. Giri 50 ni awa mam na giri 50 ni ito. Bwana tukuzwe. Muthenya ucio mam ni aneire ciake o wiki ino ni aranengerire ciake giri 50 twamereire girigana rimwe. Twina Apostle Ruben niko twathiite na oho tukimekagirira ngina kuthondeka cioro cikoro njega. Sani ukwethi ungiona njaga ya mundu umihithe kana umuhumbe onawe muthenya wako kana ciana ciaku ni cikahu na ithu ni kuhanda turahanda tondu hekiria turaciara ti tene muno ti haraihu muno ki hakuhi giukite guka. Bwana tukuzwe. Nikwenda kwaria muno no lakini inafanya nini? Inakuom. Bwana tukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambariria Ngai. Tugikirwo ithabu ritu ni awa chairman. He undu wathoma muthenya umuthi. Prepare yourself. You have a battle to fight. You have a faith to keep. And you have a race to finish. Maida mothe wagumirwo ni maundu ukaririkana maundu macio. I have a battle. Now you must choose the kind of battles you want to fight. Ukamenya I have a race to finish. Toko mundu ucio araguteithia raini ni shabik ti mutenyeri. Unajua mashabiki ndio huwa wanatupa mtu. Toko ni shabiki ti mutenyeri, wimenye ni ndi mutenyeri. Aria marajugiriria bu ni mashabiki. Nifatie go concentrate na reini yako. Na unajua I have a faith to keep. Ukamenya wina kindu ya kurwirira wa kuiga. Zion mutirathimo ni Ngai. Ngai amuririkane na amwike maundu mega. Na mundu wothe ureririria ihinda riake ri kihiko-ini amukire. Niki hau maturauga amen. Gwiciria ni maiganire na nie ndire na bara. Oko ni muiganire ndire na bara. The borders ndero matigwo. Youthi ndero matigwo. He undu ungi kwi aria magukite kuona mamu ni undu wa mahoya tuhoere haha. He mundu ugukite kuona mamu ni undu wa prayers tuhoere haha. He mundu urenda kuhonoka. He mundu urenda kuhonoka. Gwiciria maundu mothe mesa. No turugame na iguru tuge kirathimo.
monthly prayer mutikariganirwo ni wiki itu ino Friday turacemania kuria Theophilus Church Njathaini ni wiki itu ya guthie mahoya noko ni wathoma muthenya wa umuthi njiteire murugame tuge kirathimo Kezia Bwana tukuzwe ati hidiria ati ohotani Musa monire ohotani maandiko makirikiriria muhari wa 16 ugati Musa agieka kigongona agigita na nisi inamaanisha muroi koguo hidiria matoraniirio bara akiambariria kigongona man and altar mundu na kigongona matitiganaga. You must know that. And ni ukuthoma kana ni uguthii ucokere uhoro ati he maundu maria Musa erirwo andike na he maundu maria Musa erirwo amaririe gutoini kwa Joshua. That is connection between man and priesthood. Ni tuguka kwaria Bwana tukuzwe connection ya mundu na muthinjiri Ngai. Ugi connect wega na muthinjiri Ngai gutire maundu maku mothe mathiaga thi inendaga kama imepa. Bwana tukuzwe hoga ucokia ngatho Ngai wa muoyo murathime muthenya wa Sunday turatongorio nia ni yuthi na inywe ni mutuonagira twita atungatiri niki mutatu hea muthenya witu na twina new apostle igakorwo Sunday atungatiri si ndio yani ni readers hamwe na atungatiri igakorwo ni Sunday ya readers na ke muthenya wa Friday mutiokire muno kiria fellowship mtige kurema kana ni Ngai uhingurite mirango oko ni Ngai ahingurite mirango ndiri na thina oko ni Ngai amuhete mawira ndiri na thina athie na mbere kumurathima nuko ni uguta Ngai aroakia gite kiu mwaki wa Roho Mutheru nuko ni uguta Ngai arotuma maguru macio makane Friday moke kigongona-ini makahora. Bwana tukuzwe aria tunyitanagira online Ngai wa muoyo murathime na muke maundu mega ni jo Friday tutiahotire ni kwageire na hitirafu ya internet kogo tugikorwo internet walikuwa natengeneza na wakukuwa umetua that mamenyaga mwanake uria urugamiriire guko internet ogeturikagia thaa 8 metha-ini ya kiroho kogo hindi rio ni thaa 8 no kurengare ngire niguo mathonde kogo twacokire kwaria nake rita no maundu mega Friday tutikahota gukorwo guku fellowship tugakorwo Njathaini na Njathaini iku haha Ngomoko woka ukakoya nduthi haha igagutwa kana ugacukira kuria 45 ukoya tuktuk ukauga igutware ki Ngomongo Njathaini na Biblia ciekuo ni njue aria maitetie ni cigakorwo kuria monthly prayer ni cigakorwo kuo ani Jane magakuwa. Bwana tukuzwe he undu ngitaniriire Irene angiendeheire kibataro kia uhiki ni ngianiriire Bwana tukuzwe ajerire maundu bado atigetie twambie kuga atia tukamuinira atia ati tukainira Irene atia Ngai atumi mwina weiru uguo George ni warikia niwe twetereire na ndiraririkanio ni our chairman ati Devi wa base WhatsApp yake ilioho ya group ya uhiki gwiciria ni he andu maratutwara uguo na Irene Devi toka haha na umothe uone uria mekirite he kaundu maratutwara o tutaranyita Devi uka ndirakuona na ni uraregecagi juice gwiciria
Gweciria airi nduke he maundu marathi atia Devi agatwira na WhatsApp group airi ni akanjira mamu hatigetie riu nona fita na maitho maku mana ni watigwo na ndirakwira weke kiria ni aroka riu we waikara hakuhi na kesi ogona ri ukauma ugacera Devi niki vita wakwa Bwana tukuzwe ndemwendete nona ni athaka Bwana ana WhatsApp yo group oje kire ID min Bwana tukuzwe no wega gukenaga rimwe twirago twikarage twikite ki tukenete ni undu wa Jehova koguo ndwire ucio ngi umuhugukire wega mwire thengio ni undu wa gutwika murata mwega kuma hindi ya twikaranitie nawe rucine ndungiite ndumite nja ona ndukoretwo na roho wa gukoma no murore tokonia gukomaga tiga kumuhenia tokonia guthiaga gatinia Bwana tukuzwe okoro ni agutinagio go baba blessing ndirakuona okirwo ati ndunakoma na niguonire ukigira oguo Bwana tukuzwe mwere thengio ndunanyitwo ni roho wa toro Ngai gitamurata wakwa mwere Ngai wa moyo akurathime ni undu wa guikara nyumba-ini ya Ngai ukue Ngai ngoro-ini yaku umenyerere kwina mbaro kurwa kwina ruo kugerera no maundu-ini macio mothe wige witikio uria twarutirwo kuma tene hindi ya maithe maitu wige kiugo kia Ngai gitikatunyukithio thiini wako Bwana tukuzwe ndukigurore ucio ungi mwire Jehova arokurathima rathimo ucio ungi wa keri wa gatatu aria tukunyitanire nao thiini wa online na TV ni tumere Jehova Roho murathima na mumenyagirire Jehova Roho tumuthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova Roho mutirire githithi giake na tume mugiage na thayu tumarathime ringi tumere Jehova Roho murathima na mumenyagirire Jehova Roho tumuthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova Roho mutirire githithi giake na tume mugiage na thayu turathime wa mam na wa bishop Jehova Roho kurathima na kumenyagirire Jehova Roho tumuthi wake umwarire na gukinyagirie wega wake Jehova Roho mutirire githithi giake na tume mugiage na thayu turathime kigongona Jehova Roho kirathima na kimenyagirire Jehova Roho tumuthi wake ukiarire na gikinyagirie wega wake Jehova Roho tumuthi githithi giake na tume kigiage na thayu nawe Jehova Roho kurathima na kumenyagirire Jehova Roho tumuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova Roho gutirira githithi giake na tume ugiage na thayu Jehova Roho kurathima na kumenyagirire Jehova Roho tumuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova Roho gutirira githithi giake na tume ugiage na thayu Jehova Roho kurathima na kumenyagirire Jehova Roho tumuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova Roho gutirira githithi giake
na atume ugiage na thayu. In Jesus, amen. Kaiwa moyo murathime na mwike maundu mega. Tuona shiringi 11,000 na magana maigana na magana 880. Bwana tukuzwe. Haria cioma Ngai arocokia kindu na kingi. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũtungata wa Nanyuki. Nawe Ngai ake kĩgongona kĩa Jehova Nisi waku nyũmba. Mũrũiba Ngai nĩe oĩ gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twake kĩgongona kĩa Nanyuki, na noguo twarĩkĩrĩrio maandĩko atĩ nake Musa akĩhanda kĩgongona na agĩgĩta Jehova nĩ ũndũ wa kũhanda kĩgongona kĩa Nanyuki. Na inyuĩ Jehova arohanda kĩgongona kĩa Jehova Nisi kwanyu nyũmba, mĩciĩ-inĩ yanyu, ciana-inĩ cianyu, ona mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Arotwĩka mũrũi ũrĩa ũgũkũhutia agacemania na Jehova, ũrĩa ũkũhutia ciana ciaku agacemania na Jehova, ũrĩa ũkuorota wĩra waku agacemania na Jehova, ũrĩa ũkwenda position yaku agacemania na Jehova, ũrĩa ũkwenda indo ciaku na njĩra ya Google agacemania na Jehova. Amen. Bye, God bless you. Tucemanie muthenya wa Friday, and I love you so much. Itheruka